itu itiganite. Inoro FM neitaherero ryo menyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Miaraho. Ciari no maraka ya garama ndite ya mathomo riri na banene ya arutwo matari maraigira grade ya 10. Kenya no marathigetwo mahimbirie mutugo wa kuiga muthitho na muingi wa kuria Murang'a gukenderera ikinya ria thirikari irungu wa Kang'ata ria kuhimbiria mitambo ya kiriu urihi ni wa motungata. Na kuringana na uria maundu mahana turaikarire muno ithomo nikigite goro muno tondu ona okorwo ni uniform aiko uniform ya mwana uyu ura kuringana guku irathi makiria ma 30 kugura kila kindu watukania na fithi ukona 100 citirarugama makiria mathukuru ara tukorete tukinteract namo marauga ara maripotete ni namba nini muno kumwona tinuthu no enuka na 30 na mundu ungi haha laini akakolwa no manie uma kwale na no kwite mbesa akaokovia mbezi ciukeka ukatunywa he muthuri waria haha nginya tarenda kurira ni thina ati muragura mboga kungi na guku gutiri undu mungihota muranywa mai maya Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Garama ya githomo bururi-ini ithiete na mbere kwambatira kumana na thogora wa iguru wa indo iria arutwo maretie mathukuru-ini kumagia oro uniform mabuku hamwe na fithi. Aciari maraiga garama ino yaga kumurikwo ciana nyingi ni kuremererwo ni guthie na mbere na githomo na gicigo-ini kia Moro kuria kaunti-ini ya Naikuru. Aciari marendekithia thirikari gukua murigo wa githomo toria kwari hindi ya wathani wa mutigaire Mwai wa Kibaki Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino. Ciumia igiri cia mwambiririo wa mwaka uyu irari na mihango mingi ya kuhingura mathukuru ma muthingi na ma thekondarĩ hamwe na gutwara arutwo a grade ya 10 mathukuru-ini ma senior school. Ni mihango iria aciari aingi maugite iramarituheire muno kuma arutwo hamwe na indo ingi cia mathukuru iria irabataraga makiri ma mbeca iria aingi matarari. Na kuringana na uria maundu mahana turaikarire muno ithomo nikigite goro muno tondu ona okorwo ni uniform aiko uniform ya mwana uyu ura kuringana guku irathi makiria ma 30 kugura kila kindu watukania na fithi ukona 100 citirarugama. Tulikuwa tunakiandaa kiasi ingawaje pesa ni ngumu. O aciari ni matariirie thogora wa iguru wa githomo hamwe na wa uniform makiria kuri aria maraingiragia ciana ciao grade-ini ya 10. Na kuringana na uria kuhana utari na 100 gutingihotekeka. Garama ya githomo iguru muno koguo tukuhoya thirikari matuteithiririe. Kuringana na uria maundu mathiete biashara ciithi maone matuthiitohire muno. Murutani munene wa thukuru wa imwana wa Molo Academy Simon Kibe oretie thirikari kuhuthiria aciari murigo murito na njira ya kurekereria kigina giothe gia capitation hamwe na kuheana uteithio wa basari kuri aria ahinyiririku. Ciana ciheo githomo tondu uria mundu gwitwo Mandela augire ati mwana wa muthini aikaraga na muthamaki kugerera githomo-ini. Eke andu meime thirikari arutani aciari ona kindu ihoya ritu tukuhoya CDF aria maheanaga basari county government mateithaniririe nigetha ciana icio cione basari na cietikire kuheo kamweke ga guthoma. Onani ndongererwo arutwo 50 nigo macariria kirathi na nigo mahe kindu gitagwo githomo kina bata quality education. Ona waciari ni moretie thirikari ikorwo ikiagerithia githomo makiria na njira ya kunyihia thogora wakio uria uthiete na mbere na kuhinyiriria aingi uria ona waya guthinikania iroto cia arutwo aingi aria maumite micini iria itehotete. Koguo ni ngiura thirikari igoro ya ciari nigetha maundu macio mothe mathiete wega. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Ngwatanĩro ya arutani anati nĩ cakaĩte na banengo mũnene wa bithi nĩguo cangĩire aciari aingĩ kũremwo kũingĩria ciana ciao mathukuru-inĩ. Morĩtie thirikari kũgathĩka mũtaratara wa gũtigĩrĩra arutwo othe mirioni 1.1 arĩa mararĩkirie ngirĩndi ya 10 nĩ maingĩra mathukuru-inĩ ma senior school. Mararagia thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Joseph kũrĩa Kĩrũgũya hĩndĩ ya ithurano cia ngwatanĩro ĩyo rũhonge rwa Kĩrĩnyaga kũrĩa maabitha arĩa maratungataga na hau kabere marathurirwo rĩngĩ gũthiĩ na mbere gũtungata kũrĩa Kĩrĩnyaga. Magĩthiĩ grade 10 aingĩ ao marĩ o mĩciĩ-inĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma makorwo me mĩciĩ nĩ gũkorwo aciari ao matina ũhoti wa kũmatwara secondary school. Nĩ tũroria thirikari yone atĩ ũndũ ũyũ ti gũtuĩka kĩgiria gĩa CBC ĩtuĩke ĩkĩingĩra senior schools, nĩ tondũ hĩndĩ ĩno maraumaga junior school mathiĩtie senior school. Makĩria mathukuru arĩa tũkoretwo tũkĩinteract namo nĩ marauga arĩa maripotete nĩ namba nini mũno kũmwona ti nuthu. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Michael Ndong'omuna na ndĩ branch executive secretary wa Kiambu na member of National Executive Council rũhonge rwa gatagatĩ. We tarimũ na twĩ tarutani na mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ aciari no tũraigua tũgĩthuthĩka ngoro rĩrĩa tũkũigua hena ciana ihĩtũkĩte no igakorwo itirathiĩ thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo itarĩ na mbeca. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuaccess ngero ĩrĩa yonekana kana damage ĩrĩa ĩngĩkorwo yonekanĩte he mwana wa kana ona mwana ũhĩtũkĩte gũthiĩ secondary acoke atuĩke ndegũthiĩ secondary nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩthiĩte na mbere kũgacĩrithia motungata mayo kũrĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra ũhĩmbĩria wa mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu honge-inĩ ngũrani. Nĩ mĩtambo ĩrahanyũkia motungata kũrĩ andũ aingĩ na oho gũtũgĩria wĩigĩrĩrĩki harĩ ũramati wa kĩgĩna kĩrĩa kaunti yũnganagia. Kuma kũrĩ onjoria mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia akĩmũrĩka ũhĩmbĩria wa mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩa thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a riboti-inĩ ĩno ya mwanya. O ũrĩa matukũ mathiĩte noguo thĩ thiĩte na mbere kĩhĩmbagĩria mĩkĩre ya maũndũ na njĩra ya kĩrĩu. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata nĩ ĩmwe ĩtatigĩtwo na thutha harĩ kũhĩmbĩria mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu honge-inĩ itiganĩte ta marĩhi ma parking, thoko na ũheani wa license kũrĩ onjoria. Thimũ tondũ rĩu ona thimũ nĩ njega tondũ no mũtiratangana na mũndũ tondũ tene woka kanjoga gũthigitho no rĩu warĩha ona biacara yaku ndĩrakoma no gũthiĩ na mbere wokonia mũndũ message ũcio nĩ wathira. Tendĩ no twathiana gũkũ kama wa ikĩkĩro kuma loli-inĩ no enuka na ngiri ta 30 na mũndũ ũngĩ haha vala-inĩ akakorwo no manie uma kwale na no kuite mbeca akokovia mbeca icio kekatia ukatunywa tondũ thikũ ici tũrĩ ha license through the phone tene twaruta wĩra marĩhi mũno rĩngĩ nĩ ũthire wakora raini nene na wĩna maũndũ mangĩ mĩhang'o yaku ya wĩra no rĩu thaa ici tũtikoragwo tũgĩte time ũrĩhagĩra thimũ-inĩ. Nakuo mathibitarĩ-inĩ mĩhang'o yothe ya ũrigitani mĩtambo ĩno nĩyo ĩhũthĩkaga hatarĩ kũhũthĩra kandi. Twĩna automation nĩguo mbeca ciongererekeire kĩambĩrĩria mbere wa automation tarĩ yo ĩno yonganagia ngiri ta 70 in a day no ũmũthĩ tũngĩringithania mbeca iria ironganio na M-Pesa na iria ira claim na SHA is almost 1 million in a day. Na rĩu mbeca icio icokaga igeka ũndũ ũngĩ rĩngĩ renovation kũgũra ndawa na indo iria ingĩ ciothe ingĩkorwo ikĩbatarania thĩinĩ wa thibitarĩ. Kũringana na John Githambo ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũkui, ngari ciothe cia kaunti itanyihĩire 100 iria cingĩrĩtio mũtambo-inĩ ũyũ athũrimaga mũrutĩre wacio wa wĩra kũgerera thimũ-inĩ yake ya guoko. Thaa ici ngĩenda kũmenya ngari harĩa ndamitũma okorwo ndamitũma Nairobi nĩngũingĩra haha thimũ-inĩ ndĩmĩrore ndore kana ngari ĩyo ndamitũma haha Murang'a nĩ yathi Nairobi kana hihi nĩ ya divert route yathi mwena ũngĩ. Okorwo nĩ ta ambulance okorwo nĩ ndĩrenda ambulance thaa ici hũrĩrwo hena ambulance ĩrendekana handũ ngũingĩrwo haha system-inĩ ndore nĩ ambulance ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ okorwo nĩ Keno ngarora nĩ ambulance ĩrĩkũ ĩ raini ĩyo ya Keno. System ĩno ya kũmonitor ngari nĩ tũteithagia gĩtũmi wa mbere nĩ ũkoragwo na discipline ndũngĩruta wĩra ũrĩa ũtasainĩtwo andũ ngiuma nja ya maũndũ marĩa wĩkaga as a driver. Hau kabere motungata maya marahũthagĩra maratathi na icera ritũ wabici-inĩ cia kanjũ taũni-inĩ ya Maragwa tũgacorerwo mbica ya ũrĩa mĩhang'o ĩyo yakoragwo kĩringithania na rĩu. No hĩndĩ ĩyo ona andũ 50 ndũngĩahingĩirie andũ aingĩ mokaga makarĩkĩrio arĩa mekũrĩkĩrio acio angĩ makahingĩrio mũndũ agacoka rũciũ koguo nĩ ũkuona na license ũgĩkaiga ũrĩhe license
kana no nine nginya wiki ngima. Mitambo eno yambatĩrĩtie ikĩro cia motungata ikahukia ciĩko cia ungumania na oho ikahotithia thirikari ya kaunti kũngania kĩgĩna kĩa ndandũku gĩkĩringithanio na hau kabere. Venye tunaona hapa hii tumefanya a number of automations in Murang'a County. For example, tunaweza angalia magari ngapi zimepark Murang'a town, tumecollect pesa ngapi leo kwa siku ushuru. Tunaweza angalia hospitali 5 tumecollect how much. Pia tumia mitambo tunaweza angalia number of patients admissions in Murang'a, madawa Murang'a kama izikienda chini system inatuambia tunaweza kurestock. Trader ona makena muno tondu hindi yo ri maugaga ni mbeca itirakinya kuria ciagirire no riu ni moi hasa ni ikinyaga. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Tuigire kuria Naroko kafe-inĩ kuria kiama kia arutani aria mathomithagia ciana iria ikoragwo na mawathe nĩ gĩtabanĩtie ithurano cia atongoria a kĩo bũrũri-inĩ. Ithurano icio itabanĩirio kuria kaunti-inĩ ya Naroko kuria James Torome acagũrĩtwo gũtungata tamu ya gatatũ ta mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ĩyo. Rebecca Kosgei, abitha kuma ministry-inĩ ya Labour, nĩwe ũrarũgamĩrĩire ithurano icio kuma kuria Naroko. Wanyoike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rebecca Kosgei, abitha wa aruti a wĩra kaunti-inĩ ya Narok, uria nĩwe ũrarũgamĩrĩire gĩthurano gĩkĩ, nĩ aratũgĩririe arimũ aya ngwatanĩro ya KUSNET nĩ ũndũ wa gwĩka gĩthurano kĩao na njĩra njega ĩtarĩ na ngũĩ. As a returning officer, we have managed to hold successful elections for KUSNET national elections. We have had members from across the nation. We have had a peaceful election. There were 13 positions that were declared vacant and all filled unopposed. Arimũ amwe na arĩa nĩ delegate arĩa maracagũraga atongoria aya nĩ maugĩte gĩtũmi kĩnene gĩa gũcokia atongoria aya 13 nĩ maumĩrĩra mega ma ũtongoria wao, na arimũ a kĩama gĩkĩ nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene. To them being in office, our SNE schools and units were really understaffed. Scholarship, it has been a good thing. Those of us who have been in service for quite some time, you will agree with me that we have had a very rough time because as SNE teachers, we had nobody to speak for us. Mass transit of teachers who had done special needs and were in regular schools, they are really blessed. Amos Mugai Karanja, ũrĩa ũracagũrirwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa KUSNET, na James Torome ũrĩa nĩwe mwandĩki mũkaru, makiuga nĩ megũthiĩ na mbere kũrũgama na arimũ nginya ihoto ciao cihingio. Is a special exercise and we don't want to take it for granted because we have made it simple. Thank you so much for giving us another chance. We are going to work extra hard knowing that you have just sacrificed your ambition to let us go on another term. All teachers across the country, nawashukuru sana kwa kuweza kufika Narok na kutekeleza wajibu wenu kulingana na katiba ya KUSNET. Torome akiuga nĩ marenda maũndũ marĩa mothe mekiranĩire ngirimiti na thirikari megiĩ arimũ aya a KUSNET nĩ marenda mahingio kuona ihinda rĩrĩa mekiranĩire nĩ ithiru. Timu yetu scholarship tuliitoa Naivasha na ikawekwa kwa Ministry of Education Policy that KUSNET must be represented in that selection committee. One job group. What I'm following now, it is the second job group which the president promised. Guidance allowance for teachers living with disability. Currently it is 20,000. So the team which is working on that, we are proposing for it to move to 50,000. CBA review. The president also promised to be reviewed immediately. So we are asking the commission, wamekaa sana. We need an urgent meeting. Ngĩripotera mũciĩ wa Tuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgu. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa atongoria kanjũ ya Gĩithĩramu kũrĩa mwena wa Mombasa nĩ marutĩte rĩtana kũrĩa atongoria a ndini gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgama iturwa cia gĩũteti mwaka-inĩ ũkĩte hĩndĩ ya ithurano nene. Atongoria moigĩte bũrũri nĩ wagĩte wĩigĩrĩrĩki maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria, makiuga gĩthurano gĩũkĩte nĩ makarũgamia ahũranĩri amwe ao. Oho ningĩ nĩ morĩtie aruna wa ndini ya Gĩkristiano kũrũgamia amwe ao iturwa-inĩ ngũrani, mwerekera ũrĩa hunjia Gĩkristiano magithĩtie kĩene ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ
Francis Madi aratumenyithia. Gĩikaro-inĩ na ndĩkia mohoro mwena wa Mombasa taũni, atongoria aya a ndini ya Gĩithĩramu moigĩte ihinda nĩ ikinyu atongoria a mĩthigiti na makanitha onao marũgame iturwa cia ũteti nĩgetha magarũre bũrũri ũyũ. Ũyũ nĩ mũtongoria wao Sheikh Juma Ngao. Na atakayekuuliza mashekhe wengilia siasa, mwambie Nabii Yusuf kule Misri alikuwa kwa mtume na kwa prime minister. Nabii Suleiman alikuwa kwa ni mfalme na nabii. So hii ni mifano miwili kwamba kiongozi wa dini anaweza kuwa shekhe au bishop au sister au pastor, ustadhi, ustadha, kadhi, chief kadhi, na akawacha hiyo kazi akagombania kitia siasa akuongoza umma. Viongozi wa dini viongozi tunaweza kuongoza umma vizuri kuliko hawa na sasa ambao dini yenyewe pia hawana. Oho marathi na mbere na kuga atongoria arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ nĩ magĩte ũigĩrĩrĩku ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie bũrũri ũthiĩ na mbere na kũhotoma maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria. Hakuna mbunge wala senator wala MCA wala gavana wala waziri ambaye ana agenda ya kutatua matatizo ya kiuchumi ya maimamu. Kenya nzima hakuna. Baraza lina vijana wasomi, baraza lina watu wazima wasomi. Tunaweza tukampata gavana katika hili baraza, tunaweza tukampata women rep katika hili baraza. Mwaka huu tunaliomba baraza tuweze kushirikiana na viongozi wale wa Kikristo tuweze tusimamishe sehemu yetu hii ili tuwe na viongozi ambao wataweza kutenda haki na kusimamia haki za wananchi. Ona kũrĩa ũguo mwena wao atongoria dini ya Gĩkristo nĩ mareganĩte na ũhoro ũyũ makiuga ũtongoria wa gĩbũrũri na ũtongoria wa kanitha ndũngĩtwarana. Ũyũ nĩ mũthikabu Ndagĩtarĩ Paul Mwaura kuma Mombasa. No gũtirĩ mũndũ ũngĩtũmĩkĩra mabwana erĩ. No nginyagia wambe ũtigane na ũmwe ũtũmĩkĩre ũmwe. Wambe ũtigane na ũtongoria wa dini ũingĩre siasa. Kana ũthiĩ na mbere na ũtongoria wa dini utigane na siasa. Ici tingĩtwarana. Oho arathi na mbere na kuga atongoria makanitha mabatie gũtigwo makĩruta magongona kuona ona atongoria arĩa marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ matiaruta magongona. Tondũ na hĩndĩ ya Musa arĩ mũtongoria no ndarutaga igongona, mũndũ arutaga igongona nĩ Haruni. Koguo mũndũ ndakanjĩre atĩ ona David King David nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai mũno no ndarĩ wa kũruta igongona. Leo mũndũ ndakoige atĩ nĩ ekũingĩra siasa-inĩ, no ingĩre no ningĩre matiendaga wega. Toko nĩ magarũrũkaga rĩ, mangĩgarũrĩte ona mbunge ĩyo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Riboti yo kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Mombasa nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ithĩranĩte nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũga wa Waithĩra gĩa na mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Shesheni hakuhĩ nawe. Oh yes, atiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũtatia ngogoyo nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ na tũkwambĩrĩria na rũrũ rwetio nĩ Kamau Gerard arĩ kũrĩa mwena wa Moro mũcoke magajo. Andũ aitongorera voi na ndingiona moi tageria kugambu nyomba ndire mweteki ndau wake onigo tiriure ugura no gothie marathie maitu na nikoirire andu aito mwaniga voi onge mwetaga na gotire mondo o tare otuko wake waringango yo mothe ruchumenya niungi wandutarogora nawe ngakũrutaroki. Mũndũ gwĩtwo Martin wa Murang'a Shuttle nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Ngogoyo nĩ yambĩrĩria tũcoke magajo andũ aitũ. Gĩkũyũ na mũmbi ngwĩre tũkĩmathika matigire mauga nyũmba itũ twendane na we akathĩrĩgana niĩ ndĩake mũhu
Gikuya kibata na nikuya gengocho kabisa. Mugayo kanoyo nguria umete nako Narume naroingena oiru wangoro Na mbocho ya gwathene twenyuranaga Nenge ya ira nayo ere kuriganira No ngejera kuria rumena ruru rumete Maina wa mugeka we kamuru rumena rumire nako Teramaka muno ndona mutatanire Oyare na ngingo na orionge kengeto Na tikendo kenge ni undu wa wiru wa mecha Ugathi kwa oinye ngwire utiga ikireo kabisa. Wendi wage koyo nyumba ni mwariganirwo Mugetwa tembecha woi ne chongai wanyu Mwarega konjigwa nyumba muchoke maganjo Mugokereana ngwire kinyanchiana chianyu na titheru ikageriria irwe bororo kaige rwetagwo mucoke maganjo wa mari wa famu yada geithe kamuno kuma kuri account ya Nyeri Kikoyongo mwera muigwe kana muikare Tondo iru wanyu negwo kumoikia irima Mathani mangaiti maguthakirwo Enda mundu rionge o toria wendete Wanyonera jambi maito wanjiro mugeithie Kamwere ndio Kenya niye ngigariora waya Chethegea mwati nyambe utatire riko Tondo muya mbara ni uri mwehereto hau negua nema Thegio muno Inspector General Douglas Kaja geithe kamuno munene ni jwene wedete gogoyo ni hede wa imakanitha asante sana mheshimiwa Emuru Adikira Teacher Karaja geithe kamuno Teacher Godho geithe kamuno Chef Kanyi geithe kamuno Kopro Dawa geithe kamuno na Stephen munene garuya geithe kai muno mwekore Emuru Adikira gogoyo nira tata mwana oshia nira mukenia geithe kamuno rogoro wa kuria KU Hospital hena gedisha umakore ya Saudi Arabia shamudo gweto Nicholas Washinei Nicholas Washinei akiwa Gulf Korea Saudi Arabia aroga gedanirio kwa Boyman Nyahururu na muno dad Washinei na Mam Grace wakiwa Boyman Nyahururu geithe kai muno kuma kwe muro wa nyugeto Nicholas Washinei ari Korea Saudi Arabia arajira nawira araruta gogoyo egetataga Gogoyo back to back. Ruru wa mbere ruma rwa kuhingura tafarira riu ne yambiriria Goge wa mangu Mwachirire na mukiuga aliawa Mundie na rwere tangima Moirongo nagetha kane kia nyumba aliawa Nirakwa muri otakegwanie wa moirongo iyo geithe ka Governor Kimani wa Matangi Ndudwe wetarare baba na maito kana thuria muherega moirongo no raveraga moiko aliawa getha mundie tangima yonie wa moirongo iyo Ribaro rogo kinyere Dagitari wa Matangi Governor wa Kiambu ne mwambutithiria wera mukiuga ende mukuru ngareme moirongo ngorema kona muroiga tioyo wakwa ndagurite na wathuthanie wa moirongo iyo weyumireria mugondo yo mwatwa kwema aliawa taito yaguo ndireroni ne yakwa titairia cianyuire bengi na mumenye gutire mwenji utakenjwo wa moirongo iyo oyotigwa moicho wathe ario baba tondu mwiri urekereti andu aito tuonagwo muri wa itimu ne mwai
atarengete mitwarie wa Muirongo iyo tondo mwaiga monyamarie ario baba ari undu muriganeirwo ario awa nding'o ing'we toire kiharo na mubira na ndere aingiria irimae wa Muirongo iyo kabisa gutiri undu ne mukundea no mumenye Ngai wanyu nowe wakwa na ninge mwakane wa imera ithatu ario awa mari mwiri no magokai wa Muirongo iyo yori wa mitumba tiko ici gutire muru wanyukwa waguite thi ni undu wa indo Muirongo ona kaba murataguo mumandu utari wa ndira cianyue wa Muirongo iyo haroka atia Egio muno wakarede wa Deithi my colleague gaithe ka muno rwitago wa Muirongo ruru kuma Korea US mundu gwitwo PMM ari Idaho State gaithe ka muno America kohana atia Kenya ni kwega no tweyumireirie Shiro wa ciana ndudu ayo nereko Gigi Kemotho ari Summit Matasi arenda kugeithia Sir Charles Gakuo no wageithio muno ni Gigi Kemotho ari Summit Matasi Salome wa Fresh Meat Freria mambo namna gani Nakuru Congratulations Dansan Macharia Mogwe Niodo wa guthurwa branch chairman wake Makia Nat branch executive secretary branch Nairobi branch executive secretary wake Makia Nat na Kenny Gure guthurwa Nat BC Bakasi muthenya waira congratulations kuma kore Kenyomo wa Gicogoma ndemwitaga senator Kenyomo wa Gicogoma ni wajira ndemwire congratulations Dansan Macharia Mogwe na Kenny Gure guthurwa gutongoria Nat Gatha ya Kirinyaga Arata kwa mwega ni uriku waguikarania nake angikorwo yu niakuniga na ndari aria mabebe ndimuheaga mikengeria na mirio ya mwaro na rigwa renda tutigane mwega kiri uriku andu aitu kabisa Sokia murango mwendwa Anduge kire konyi Oi gotinge keito kite Ati mwega ni uriku Waidira weru tarengi Akewe ndo gitingia Bakwande mumbangira ngui Kukira ngai bandirwo tene Angekorwo yu nyakuniga Na maita mithemba yothe Gutire itamuhete Na riu arenda tutigane mwega kiri uriku andu aitu Mutijera mwega ni uriku Chokia murango mwendwa Andugekire konyi Gutinge keito kite Nye boshito Ndira mutomeire wakine tondo de muthaithite karma Aramwirire karondwa Gutire wendo tatwikaga Na niengo tiuga ni giatu Gutire njuki tarirwa Goya ngai angithikirie Na niengo no ngitake kabisa Chokia murango mwendwa Andugekire konyi Gutinge keito kite no ndiyuka ni kamucemanio turi kama investors kwa wakafa Wendo wathora gutenderio Endinge mwongi yakireru Mureri niari muthundiri Ngwaci athora gutwikirio Tondo na nginye rurumuke Na ndinge turia ikuno muci Wetware nanie nditware Gutire ukuite uria ungi kabisa
chokia murango mwendwa na ndugekire konyi oi gutingĩkia itokĩte. Ati anatakwa mwega ni uriko Abdul Kader geithania kwa lofa Aratakwa mwega ni uriko agũikarania nake angĩkorwo yũnya kũniga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane mwagakĩrĩ ũrĩko andũ aitũ. Karibuni sana Gogoyo. Chokia murango mwendwa na ndugekire konyi gutingĩkia itokĩte. Nĩ thaa mũgwanja na nuthu timekeeper witũ nĩ Martin wa Murang'a Shuttle. Nĩ waratũrorera mathaa. Thengio mũno kama wa Smart City Park Market. Kwerwo atia mwena ũcio. Na ndikwenda ũthĩnĩke rĩngĩ ũkĩrigwo nũ ũgũtũma handũ kana nũ ũgũgũtwara handũ ũrenda gũthiĩ. Andũ nĩ mathũkire mũno no nĩ kũrĩ ega ona kũrĩ na oru. Ega nĩ akũrĩa kwa We Go. Njĩra njega thũrime na ĩrĩ na wĩhokeku na matereba kwagĩra ma We Go. Maũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maheagwo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Ũrĩa hau na ndũrĩ ũra download We Go tiga gũtigwo na thutha mũndũ witũ guthũka kũrĩa kwa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ namba 20425 ũkorwo ũgĩkuo no camba harĩa hothe ũrenda gũthiĩ ũkenerere ũtungata wa We Go. We Go. Let's go. Mũndũ gwĩtwo Cui wa Gĩthũrai 45 Eden Dani kabisa. Thengio mũno Cui wa Gĩthũrai 45 mageithia mũno. Nĩ mendete Gogoyo mwena ũcio. Nĩ hamũcamanagia Gĩthũrai 45 wa Johi Savea kuma kũrĩa Sagana aroiga nĩ gĩa kũu ya nĩ ramũkenia. Njĩtĩkĩria itu nĩgetha enjoy. Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane kabisa. Wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamuringagĩra nigetha mwendane. Rĩu nginya thinacara nĩ tate Mujuga. Getha kĩrĩa wandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Gogoyo nĩ tate. Ũmũthĩ Mujugeko Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Mujuga moro. Ũmũthĩ Mujuga aramenyuĩra moro. No tũkũnenda hi Gĩtiga kũmũka na waigua atĩ iumĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Igua marwĩmbo kwagĩra. Naigana mendete rwĩmbo rũrũ beba mkono juu mkono juu. Akorwo nĩ wendete rwĩmbo rwa Mujuga beba mkono juu mkono juu. Ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Wapi mkono ya Mujuga mkono ya Mujuga. Nĩwonirio
Oyone mujuga kolinganagira Egore mutego ine Tagyo kyage gutegure Chukua kiango Oshone gwo mushara Wakenaga muno Kenderea waningagira Wajohi Savia amebeba mkono juu. Ni Oriadete Mujuga. Kanyere Wathoka ya Muthuru amebeba mkono juu. Wathokiria wendo wito na mware wakanegene Ingena kekaria mbori yake nina mbori ciakwa Kajoya toire nyuaga njega ya uke mutheri Akenjetaga muthoniwa na muiretu ndikona Wakarede wa Deithi mkono juu. Akenjetaga muthoniwa na muiretu ndikona Mujuga anyuaga kauke. Danyua kihoyo. Yeah. Agetaga andu muthoniwa na ndakamane muiretu. Kabisa. No toko nenda hiyo muthi. No komeruta ihuti hihi. Akenjetaga muthoniwa na muiretu ndikona Akenjetaga muthoniwa na muiretu ndikona Mama we Kari apori Mujuga Joshua Mwangi wa Githĩnji kuma Gaturi Murang'a. Wimenyerere Munjuga. Mwirore wa Komathai. Wimenyerere Munjuga. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa. Gugoyo ni tate. Boroa Mureithi. Habari ya udhaya ndugu yangu. Mode wa Kayore Kona. Thank you Mr. DJ. Pita Wanyamatamu Bushere Sagana. Na nego kasagana isha ikue Pita. Nitakupigia simu. Don't feel the cold of the night anymore.
Zablon Chaka Chaka, Mwalimu Zablon Mushiri, habari ya Kirinyaga. Alex Mwangi ukiwa Nyahururu anasema thank you governor. It's been a pleasure for you anytime babe, anytime babe, anytime. Kabisa. Eli akiwa Karen anasema tamu sana. Tamu zaidi. Regio Peter Kiogo walikana sako. Wasalimia sana wanalikana. Asante Jora Muboro Kumarali Kiabu County. Makere Biroiro Ginya Kirinyaga Inoro FM. Ori andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Mushi watu ginotana na titagoko kumagua agikorwo ni wandikitwo wira ni thirikari ndukanyitwo ni stress rege cia kwaga besha. My Mobi ina kusort ndiramenya ndithembe rarire besha ranina riu andu ingi ni ikarira ni mutorire na Januari umuthi mweri cigana. By the way umuthi twi mweri 18 hena thikũ ingĩ ta 12 ũguo Januari ĩno ĩngĩgaitĩka. Ndikwenda ũthĩnĩke angĩkorwo andĩkĩtwo nĩ thirikari hũra *531# *531# ũkombe mbeca iria ũkwenda nginyagia ciringi 20,000 he SMS ũkwamũkĩra SMS code thimũ-inĩ yaku na we approve we mwenyewe kwamũkĩra ngombo gũtirĩ kũihũria maratathi ona kana guarantors ũgwĩtio. Na ũndũ mwega nĩ atĩ gũtirĩ kuga atĩ payroll nĩ hinge no kombe hindĩ-inĩ o rĩothe mũthenya wothe kũrĩ mũthenya kana kũrĩ ũtukũ ona tarĩu ngogo ya ratata no kombe mbeca iria ũkwenda gũtirĩ mũndũ ũkũmenya we nowe tu ũkũmenya he mbeca wa komba. Hũra *531# tukusort o rĩu. My Mobi ina kusort. Musaimon Aigera broka ya wendo niko kwĩ broka nyingĩ cia wendo
Atene Naivasha. Mwingine otumagero, mwingine gikoyo na igire, nakyo kiura kyari kyaroe, kibaga tene kyo kyarikia, rumereri nenda nyitire, na kiuga makania rogosho, na kemondo mogitingwire, erirwa ndagagaruhara, ndagagaruhara, ndagagaruhara. Kabisa. Majabi ya borori wavyo, kiraga dotete mweteyo, kariganero mondo, ainaga nagatiro gake, kwa mora kwa ngayori kuliyo itoka na dini maoya morumo ile tuyo menyage ni moja kawa kwa ni moja kawa kwa ni moja kawa kwa Bakiga ni rega na kare kyo kya mashanda tobora Otowe ole konyita mondo, dureka gyohana damata Maekia makore buroka, buroka gamisiene Teoria wagia mwanake, mwetu etana gionake Etana gionake, etana gionake Jogu wa Matara Sako Gaideka. Nane madharine seigire, gadoya budane mateke Todoni etokiana nanawe, mareka rikoya geshagi Kego tuberia na tonyama, mwetu okigeana dimadi Nyasi wawete ya ganao, koti unga kwirugurire, unga kwirugurire, unga kwirugurire. No kwenda tumuna dahi. No kwenda kumiruta ihute. Yatigia ndagika 13. Ndire ndirona wako nenda hikana wako miruta ihute. Kana mutirende kerurwa. Iguaga mwanyitaniria, tewairingi na waidiorora, tondo ciate ndamenyekaga, mwiretu agerie kana gioka, nayo itine munyakaya, gire kiumaga ngarikinya, nyageto ria keina goru, mwiretu wa 27. Kabisa. Juragia koimerera reko, njira ciothe nĩ ciaturire, na no woira mwanenyaga, mwiretu tukona muthenya, na rĩ matukũ-inĩ ma thutha kona mũtaĩri wa maĩ, tondũ no ũtukũ mwiretu, kwĩre na ikereka rĩa rũhĩa, ikereka rĩa rũhĩa, ikereka rĩa rũhĩa. Ate mudogo to Joroge Deals kuma mafada gatanga ne amoya. Emuoira tene. Bariria ndoborori wothe atĩndire gwagũkomia arwaru kũrĩitara na rũrwerirwa ndĩrũthekaga rũrĩriko ndaririkana kwanyu mũciĩ mũirĩtu nĩ wakwa mũhetwo ndikũhutĩkia mũirĩtu ũyũ kau nĩ gatũrũkoro gatũrũkoro gatũrũkoro. Geitheka muno masharia wa mugo. Ukoaje brother? Iria jaria kuna yoru nĩkũhingo kĩhithũkaga ũmũthĩ ũmonia Firaũni na rũciũ ũmonia Iburahĩmu bakumwega mere nĩ ũrĩkũ matirathirwo nĩ kĩmako tondũ monaga tokorĩra mũirĩtu ta mĩrĩ ĩyo yangĩa ta mĩrĩ ĩyo yangĩa ta mĩrĩ ĩyo yangĩa. Mheshimiwa Wanyoike Wanango Naivasha gutire broka cia wendo nĩkĩ kĩaga kĩ Naivasha engakwĩra ngĩũka tũthiĩ nginya Longonoti. Yogoya mũingĩ mũirĩtu ũyũ nĩmandĩagaga mũteng'ũri namenyeti nĩakawohereire kundu atĩ ndĩgatirũke rũcario na gatarĩ maitho gĩgakuĩtĩage nako nyamũ indo ciene nĩ cierirwo itikĩrĩ ndokĩirwo nũ itikĩrĩ ndokĩirwo nũ itikĩrĩ ndokĩirwo nũ. Kabisa. Rũhiũ rũgũtema mũirĩtu ngwĩrerũtiagaga mageca manjeri nditũire mũnyoni andũ aitũ ta mũnyanĩrĩri rũrĩkuma njora rwerirwo nĩ marũticokaga tu na mũcaria kenda mwagaga ikinyana thĩitiaganaga ikinyana thĩitiaganaga ikinyana thĩitiaganaga. Nguguyo nĩ tate. Rũcario na gatarĩ maitho gĩgakuĩtĩage nako nyamũ indo ciene nĩ cierirwo itikĩrĩ ndokĩirwo nũ. Rũhiũ rũgũtema mũirĩtu ngwĩrerũtiagaga mageca manjeri ndithũire mũnyoni andũ aitũ ta mũnyanĩrĩri rũrĩkuma njora rwerirwo nĩ marũticokaga tu na mũcario ngĩnda mwagaga ikinyana thĩitiagana
Thainyanya tigetia ndagika 10 Martin wa Muranga Shato niwe timekeeper witũ mũthĩ no tũraitĩka na andũ amananga nĩ mwageithio mũno nĩ Jack wa Forward ajĩra mwendete mũno nyĩmbo ici cia Musaimo wa Jerry. Gogoyo back to back. Andũ akanga mageithĩka mwana mwecimu wa kĩhũngimo mũgeithia mũno na mũmũrĩa ndĩna bata nake. Tũracokire wĩra kũrĩ Inooro TV mũtinanyona kiumia kĩgima. Njoraga wa gĩthĩnji arĩa rũtha rwa kiumia kĩngĩ kĩmwe. Kabisa. Hau ndona mwĩra wega we nawe Musaimo atĩerwo agathatake atĩerwo agathata ndũma ya mwanake mahau ndona mwĩra wega. Gogoyo nĩ tate gũkũ kwagĩrire atĩ maceria wa mũgogo igate Gogoyo nĩ tate. Rwĩmbo rũu rwĩna ciugo njega mũno cia Gĩkũyũ. Thĩga nĩ aruire mararanja gũtirĩ atĩerwo egetha ta ndũma ya mwanake. Nĩkĩo nyendete Gogoyo nĩ thomithagia ciugo njega cia Gĩkũyũ. Gogoyo nĩ heaga mbũthĩ ona mũndũ ũrakũrega ũkamwĩra ona wĩ rwagatha ta ndũma ya mwana. Thengio Musaimo wa Jerry. Musaimo hoye. Musaimo wa Musaimo Musaimo ne fire si fire. Ugai Musaimo ne fire. Musaimo Musaimo wa Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. No tũraitĩka gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno ciagũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ urenda kura ĩgwatagia ũguo
Wawa. Kali ni kali. Matatu cia kwanyu cietagwo atia? Cia gwitũ nĩ Satima. Ciare muru cietagwo Likana. Emo gatadirikania matatu cia gwitũ cietagwo atia? Ici koragwo na keria gũkũ igũrũ. Tulaga. Oh yes, Tulaga geithikai. Mugeni wagete wa kinyaga tene. Tondone mweterere ni mwene mucie. Ando akoka juma wewoka kimya. Andugire yo nyinge ja kuitanga. Geithikai Tikagi. Koko gwitũ matatu nĩ nyingĩ mũno. Ciagũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ. Kurete kurae mwatagia ũguo. Ona cia Juja Thika nĩ nyingĩ. Niĩ ndinauga ũrĩa cietagwo. Cia Juja Thika. Icio kwanja nĩcio nyingĩ mũno. Juja Thika. Kuma twendana ndienda kwĩtĩria. Ona wenjeka ũru niĩ no ngwendete. Nĩndagũthaitha ngwĩre tiga kũrega. Mahĩtia maku tondũ nĩwe mũhĩtia. Nĩ ũyũ ũrĩa cietagwo cia Juja Thika. Gũkũ gwitũ matatu nĩ nyingĩ mũno. Ciagũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ. Kurete kura ĩgwatagia ũguo. Kabisa. Mwereheria nĩ mũru ndikwĩrĩhĩria. Nĩndakwehera tondũ ndirĩ ũrĩa mbere. Tiga kwĩgwatia mbathi kana matatũ. Nĩ niĩ ndĩraria nawe tiga kũinũka. Gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno. Ciagũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ. Kurete kura ĩgwatagia ũguo. rwimbo rwakenia andũ aingĩ mũno rwa mũtigaire rũgwĩti wa Njeri, rwimbo rwĩtagwo Matatũ cia gwitũ, ta cia kũrĩa gwa timekeeper witũ Mũronga Shatu etagwo Martin, nĩwe ũratũrorera mathaa mũthenya wa mũthĩ. Mũciĩ ũyũ nĩ wa ũtugi no Tanainor FM, tabarĩra ĩno ĩtagwo Ngogoyo, niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Nĩ thaa inyanya cia mĩaraho. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ tũtingĩkerũrĩra ndatheri, ũguo gũtirĩ gũkerũra. Maitũ nĩ arega oiga ndĩngĩkerũrĩrwo ndatheri, arũthĩrĩrio na gũtirĩ ona kĩkĩriko. Anjĩra mũriũ ndũgetĩkĩre gũkerũra, ndĩngĩkerũrĩrwo ndatheri. Nĩ thaa inyanya no tũraitĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho.
amukira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini ita mohoro ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM matemo ma mohoro. Atongoria kaunti-ini ya Lamu ni mamenereirie miario ya uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ya kuga na mubango wa gutigirira kiama giake kia DCP nikio kayukitirwo ciothe nene cia kiuteti kaunti-ini iyo hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite wa 2027. Makiaria mwena wa Mombasa, atongoria acio maugite miario ya Gachagua ni ya kurehe githagathago kaunti-ini iyo ya Lamu kuona ni kaunti ikaragwo ni ndurire nyingi. Na tora Francis Madia ratariria atongoria acio riu ni moritie Gachagua hoe muhera kurumirira miario ira maugite ni ya ucogeri. Wabajuni hoye! Waamu hoye! Atongoria ya akaunti ya Lamu makiaria mwena wa Mombasa moigite miario ya Rigathi wa Gachagua kuga kiama giake ni gikayukia iturwa ciothe cia giuteti kaunti-ini ya Lamu ni miario ya kurehe rumena kaunti-ini ino iria moigite ina ndurire nyingi. Tunatoa tamko hili kwa masikitiko makubwa na kwa hisia za dharura kufuatia kauli za kushtua zisizo na msingi wa kikatiba na zenye mwelekeo wa wazi wa kikabila zilizotolewa na aliyekuwa naibu rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana Rigathi Gachagua. Kauli zinazogawanya jamii hasa zilipotolewa na kiongozi wa kitaifa na aliyekuwa kushika wadhifa wa juu serikalini zimeweza kuchochea hofu, kutoaminiana na migawanyiko isiyohitajika miongoni mwa wakazi wa Lamu. Moigite miario ya Rigathi ya kurehe githagathago kaunti-ini ino gatagati ka ndurire iria cikaraga kuo. Kauli za Bwana Gachagua zinahatarisha amani na utulivu wa Lamu, kaunti ambayo tayari imeathirika kwa changamoto za kiusalama, maendeleo duni na hisia za muda mrefu za kutengwa. Kama wao wamefinga Singapore, sisi tunauliza mtakutupeleka wapi Palestina? Tunataka jibu Gachagua. Kwa hivyo ikiwa Gachagua anajihisi yeye kwamba anaweza kuwa kiongozi kupeleka hii nchi kwa misingi anayofikiria ya kikabila na kishareholder, tunamwambia arudi akawe DC, ile kazi ndio inamfaa. Hawezi kazi ya kupeleka nchi. Barathi na mbere na kuga ni nginya Gachagua ahoe muhera ni undu wa miario yake. Aombe msamaha kwa semi hizi za chuki na mambo ambayo anataka kutuletea pale Lamu. Pili, pia tunaitaka idara husika ya NCIC imchukulie hatua kwa sababu ya kutoa maneno ya chuki. Sisi kule kwetu Lamu kikiumana sasa hivi hatuna pahali pengine tunaweza kwenda. Kwa hivyo Gachagua akome. Pia nataka kuwaeleza watu wa leo yeye iwazungumza maneno ambayo ni ya urongo. Stay within your space, and if you want some translation or some dictation of what my brother here has said to be watered down, look for us. We shall come and tell you. Adoini ha Inoro FM kumago kugishoini kaunti ya Mombasa ni njitago Francis Madi. Ataramu wa maundu megie mbeca na woigithia guku bururi-ini maugite gicunjĩ kinene kia Kenya matire na githomo kiiganu kigie uramati wa mbeca. Maugite ya Kenya ingi makoretwo makiananga mbeca iria mathukuma ithenya-ini ria gucigithia niguo iciarane. Moses Ngigi ari na uhoro ucio makiria. Akiaria hindi ya mucemanio wa o mwaka wa amemba a kambuni imwe ya uigithia, Profesa Paul Kefisho augite a Kenya ingi aria mathukumaga na kuhota kuhonokia mbeca o mweri maita maingi macungagirirwo kuhuthira mbeca ici uria gutagireire kumana na gukorwo matari na githomo kiria kiagiriire kigie uramati wa mbeca. Oho Kefisho augite korwo a Kenya aingi mahimbiria githomo kigie muramatire wa mbeca ona wonjoria wa bururi no ugacire na njira nene. Akenya mari thina-ini muingi muno mari nduma-ini ndumanu muno maundu megie mbeca, so no turenda kwira Akenya mathikagithie maundu megie mataro na especially Kenya Loyal Media Services na muno Inoro radio na TV ni marehaga andu megie horo wa guthomithia mbeca, tumere mathomithie horo wa kumenya gutumira mbeca nigetha ukamenya income kana iria onaga ni cigana na mahuthiro ni maigana nigetha muturire waku tuike wa kurugama no tigie kia rucio tondu mugikuuga kanwa karia kariaga mbegu ri no koragia gakahandaki na muthuri akiuga akiba hayos kuondera mathomithio muno me kindu gitagwo financial literacy to kuheagwo mbeca warehe igana tukongerera na ciringi 14 hari igana ukainukia ciringi igana ri 14. Amemba a Quest Pinnacle Investment makiuria kambuni ingi cia uigithia gukorwo cikihimbiria teknoloji ya kiriu nigetha kugacirithia murutire wa wira. Ningite kuria andu othe marahusikana maundu ma mbeca maigithie the technology nigetha mundu kuria ari either America kana mabũrũri manja kana within the country ni ekuhota ku access information, tondũ information is power. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige.
matema mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na ndĩna riboti ya ngari ya iyuo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩũ. Kĩũ River nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, barabara-inĩ ya kuma Kiambu gũthiĩ Ruiru. Harĩa kanitha-inĩ wa ACK Kĩũ River, ngari KDB 547X. Ngari ya Probox ndĩrerwo nĩ ya iyuo o rĩu harĩa nja wa kanitha wa ACK Kĩũ River. Ũngĩona ngari ĩno menyithia borithi mĩtũkĩ. Nĩ ngari ya iyuo KDB 547X. Ngari mũthemba wa Probox, ngari theru mũno ya rangi wa white, yaiyĩrwo nja wa kanitha wa ACK Kĩũ River nĩ kũrĩa Kiambu, KDB 547X. Guoyo Netate. Inani mjura wandigeire ngwere mama sirokundoria na gwethikera Sana chakosha koria baba wawathire na kutweraga kumacokeria. Ate munyotete wiki igĩrĩ rĩu. Inani mjura wandigeire ngwere mama sirokundoria na gwethikera Sana chakosha koria baba wawathire na kutweraga kumacokeria. Oyo nĩ Johnny Ndisho nĩ aingĩra. Oyo ndandĩkaga nyĩmbo handũ. Arũiguaga agathiĩ studio karo record. Mama Shiro. Diratara Maria mothe wananjĩka mama Shiro. Kwĩrĩria nĩwe mũrue. Coka mũciĩ nĩgetha njiarwa citũ ithereme. Tũhanĩre mũgogo ũyũ. Kabisa. Diratara Maria mothe wananjĩka mama Shiro. Kwĩrĩria nĩwe mũrue. Coka mũciĩ nĩgetha njiarwa citũ ithereme. Tũhanĩre mũgogo. In fact hatirĩ gũkerũra Januari yothe. Mweri wothe wa Januari wa karĩndĩ hatirĩ gũkerũra. Maitũ nĩ arega tũkerũre Januari. Ajĩra nĩ manyote biũ. Niũĩ tũgetigano kiuma gwakwa mama Shiro. Nĩnjakwoire kĩboko Ngũmanĩra wakũingĩrĩire agĩkũĩtithio. Tũna wega no tũtigane. Niũĩ tũgetigano kiuma gwakwa mama Shiro. Nĩnjakwoire kĩboko Ngũmanĩra wakũingĩrĩire agĩkũĩtithio. Tũna wega no tũtigane. Mwana wa Ngatha. Either Kamuno Ngesho wa Wambui ũrĩa kũrĩa Rũai kana we wa Njohi. Yori Nĩrone nyingĩ wanenda kũngerithia mama Shiro. Tarĩngĩ twarĩ ndumbo-inĩ. Ndĩmũkorete mũkĩnyua mĩtĩ mwena Romeo. Ndakũmunyithia magego. Nĩrone nyingĩ wanenda kũngerithia mama Shiro. Tarĩngĩ twarĩ ndumbo-inĩ. Ndĩmũkorete mũkĩnyua mĩtĩ mwena Romeo. Ndakũmunyithia magego. Geithia Kamuno Mwalimu Justus wa Jabine Mixed. Nĩgĩ yako Mwalimu Justus. Geithania Jabine mũno. Na arĩa mũrutaga wĩra nao mageithĩke. Nĩgetha mũmbia njĩre ndigane nawe mama Shiro. Nĩkuona ũrĩa wandecaga Akĩnjĩra na ngĩkorwo ngwendete ngethũrwo. Nĩngeraya maĩ na mũtu. Wamũmbe nĩwe wacokaga kũnjĩra Ndisho. Tigana na mũhiki ũcio.
Onake koro mwendete ugathura mbeca eri kugerithia ngero. Ucio ni muhiki muru. Atia Ini gwendete mama Shiro. Oreria ngoro uke mama Shiro. Ini gwendete mama Shiro. Oreria ngoro uke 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 mama Shiro. Shamka nayo. Thegio muno geitheka muno Samuel Gathumbi geitheka Njora guoko. Mwe haria ha Bethi Karima na Wakoiba. Bethi mwenyewe na Jacob mageitheka muno. Ini gwendete mama Shiro. Oreria ngoro uke mama Shiro. Oreria ngoro uke mama Shiro. Oreria ngoro uke mama Shiro. Iturere ciana citũ mama Shiro. Oreria ngoro uke mama Shiro. Nginya Kirinyaga. Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Gogoyo back to back. Rabina mandari tenyumborea enetetegira ya baby oike alino move na kyoge akoigana narora yane ogete no gasoka iye narora yane ogete no gasoka iye narora yane ogete no gasoka kabisa. Ukurangalingwane na Sarabina Alirikana kweli bebeni ndoge Alirikana ne mabebeni ndoge Waigwa inde yangu hivyo madeka Iye Waigwa inde yangu hivyo madeka Iye Nano uregwa kaiki bebeni ndoge Gogoyo netate. Karena monyaka dia Sarabina Usayana gyaru metarumuru Arumoyu karumore Sarabina Turinde ungeagana na mukingo Iye Turinde ungeagana na mukingo Iye Turinde ungeagana na mukingo We Sarafina we. Atio maseja na gia tia Sarafina. Pamwela kana kusarabina Inoko nyumbana noko gea kulia Oko kwerumbana noko gea kunywa Notiye sema nyange kwinukie juma Gea ye Notiye sianisa je kwinukie juma Gea ye Notiye sema alule kwinukie Korone wangu itegia mura atigia cia tulaga. Kanasa tima. Yeah. Korone wari muri giamura atigia cia likana. Moino kia juu. Kaswirira kaga kusaramina Windiraga atrika sagiria Kuguru tuto twakutwa waidetu Winde tuga korona meatuka Iye Winde tuga korona meatuka Iye Winde tuga korona meatuka Kuramisana susu Sarabina
liliota besala vina aliona liliota besala vina umudurendo wagana munduli iyaye umudurendo wagana munduli ema kohede ale minji umudurendo wagana munduli kohende ale kirorero kohende nebe boigaga kohende mehoguraga mahetokana kohende atagwo minji iyo mothi oyo mwanang'alingwane za sarabina galirikana kwena bebeni ndoge ano uraigwa kaingeringera nguri nawaigwa ingera nguri yo madeka iyaye waigwa ingera nguri yo madeka iyaye waigwa ingera nguri yo madeka oma Nero ibo Sarafina rwa mutigere John Edition orege goririkani he gari ya yuo gari theru muno gari ya white ya yeru hale ya jawa kanitha wa ACK Keyo River goko ni Kiambu gari KDB 547X KDB 547X Pro Box ogeshamania nayo irapolithi ara mehakuya ati gari yo ni kuyuo ya yuo na ya yeru kuri ya Kiambu kanithaine wa ACK Keyo River mwene kiuma kanitha akora gari yake ndiriho na ni akumipakite wega Pro Box KDB 547X gari ya rangi wa white Bororo ndirwendete muno kwaja haregwa gate wa Kenya tirumu orereria kwao oya teno itheru giuka kwanyu mwendo wakwa ruce koro ria ri itheru nigiokaga no tukuna nduma koro ria ri itheru nigiokaga no tukuna nduma oya teno itheru rira kuma na wagatuma gicoka kurora ngiona ngari iri koroga maja na renda menyire ti mathako ni oromo bage renda menyire ti mathako ni oromo bage itonya ngari mbere mwendwa wakwa ndukae kuigua eo muciende kuraihu mwendwa wakwa ndukarwarire njira maikare metikitie na makwa mwendwa gutiraiaga maikare metikitie na makwa mwendwa gutiraiaga weka wega katonda ndoige matindaga gwitũ makĩnjĩraga ndĩko mbeca ithakaga na mbĩa na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga wagathuma na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga wagathuma Rwĩmbo rũrũ ni Philip Mushiri harĩ US Githeka muno Philip Mushiri urarioro ama mwendwa wakwa hatari maeni tondu arume aria ingi mationaga ene ndirurie ng'ano cia marimu titakuga turambĩrĩirie ira ng'ano cia marimu titakuga turambĩrĩirie na yale yothe mwema juu igoi nawe garikara kona miraku ndipae koikati kwale unekerumithia Adamu na Hawa tathi kũrĩa thire thirotare hagono worogi tathi kũrĩa thire thirotare hagono worogi gogoyo nĩ cuma ithegethaga iria ingĩ ĩno nĩ cuma ya gũthegetha iria ingĩ imekũmaka mũno moka mũciĩ merwo nĩ waikire maĩtirie mũrango wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ kabisa na kũikarika rĩakwa ndangĩrigererio kũriũrũ ama gũtirĩ rumaga imera igĩrĩ na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa mekũmaka mũno moka makore nĩ wathire anake na airĩtu twamwĩra inyuothe ngudi mbaĩ
kirabu kia nake na iretu nitwigirora tonduri na ihende rikaria kwakira wikonotete iragwe kiomoka yogokaga na kirumite nikio tugokiria ngimo ikiwito nioke kiwito aciari na arata ndamuthaitha mutigatumene mutuere Ngai na thutha-inĩ nĩtwatinia keki mutuere Ngai na thutha-inĩ nĩtwatinia keki nĩtũthiĩ timboroa tũkũnyua tũrangĩirwo nĩ cia kanja wakinya tiru murererie tuthu akanywera auti mboro konywa njohi gũtarĩ na ihoru ũngĩtukererwo ndagũthaitha rũnjirĩ gwake ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre kabisa wakinya tiru murererie tuthu akanywera auti mboro konywa njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukererwo ndagũthaitha rũnjirĩ gwake ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre ta imagine ũkĩrĩa no kĩnyua wĩ mũrangĩre thengio mũno Lieutenant Kano Mũturi Jeho ũranjĩra mwana wa Ngathani aragũtwarithia wega asante sana mwendwa Lucy ĩno wetia rwĩmbo rũrũ wapi huyo ameitisha hii wimbo thengio muno Nox Garden Kirwara no gogoyo karaja wadu ngogeithio kamuno no geithie mafanza ko Nox Garden Kirwara no deshera nawe mwendwa Lucy andu makwendete ogethie na njĩra Lucy mendago makuone nawe mwendwa Lucy andu makwendete ogethie na njĩra Lucy mendago makuone magego na maitho maku no tanjato tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ magego na maitho maku no tanjato tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ warĩkia kũmuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome warĩkia kũmuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome nĩ ũhoro mũnene rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ Cui wa Gĩthũrai 45 thengio mũno Cui wa Gĩthũrai 45 rwĩmbo rwaku mwendwa Lucy nĩ wa rũrũ twatigana nawe tũtiarĩ rũmena mwendwa wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga twatigana nawe kũna tũtiarĩ rũmena mwendwa wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga oh my nĩguo njigua Jeff Koinange akiuga ĩthĩ kamuno Jeff Koinange niĩ wagathuma ndirio thũna mũndũ rekei ndĩmwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo niĩ wagathuma ndirio thũna mũndũ rekei ndĩmwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo kabisa ona niĩ kaĩ ndirĩ ũthũ na mũndũ nĩ twahanana sikimuke mau nĩritũ kwĩ mawĩra maingĩ nĩ kũrĩ wa waru aratakwa na wa kwendia mboga sikimuke mau kwĩ mawĩra maingĩ nĩ kũrĩ wa waru aratakwa na wa kwendia mboga kabisa karati nĩ nyingĩ na mbembe nĩ nyingĩ na
minjine nyingi thũkũma ndũrĩ kĩndũ kĩega. Ginya Wairimu wa Kago oiga kabisa. Asante sana Wairimu wa Kago. Lilian Ibasha na wewe Zimmerman thegio muno guthi na mbere na guthikiriria Inoro FM. Patrick Goge wa Trust Africa Ventures, asante sana. Timekeeper wito ni Martin wa Muranga Shato. Thainyanya kitu kidaka kamirongo ere na ithano Ditejine ambali Gemwera ruta geshohe yaka Moikyo ne oshomwe daine Nagera kenjokeria Newe orishetie odaka wakwa Tiganjugo shamboko yoigire matunda Atene mende yare mone gutu Nyimbo ici cietio nĩ itonga ci harĩa Limuru Golf Club. Metia kabotini ya Kĩara na wendo wa shefe nĩ ruo rũracoka. Ndingaga gwathĩkĩra itonga ũtana nĩ mĩtũkĩ. Nĩtwathĩnanirie na mwendwa Inyaota ithatũ ngĩgeragia kũmuonereria tũrĩa njũĩ inya rĩtwa rĩocio mĩnda-inĩ twaririe gĩkũyũ gĩgĩthira ngĩmwarũka na gĩthũngũ. Let me have my ring back, Susie. Let me have it before the past time. Kabisa. Itonga cia golf kũrĩa Limuru Golf Club matigwetagwo marĩtwa aya nĩo metia rũrũ kabotini ya Kĩara na wendo wa shefe maranyua ya 18 ya 18 kĩndũ. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring. Don't try to change your mind, my love. Nagotinye Kĩara uginakyo. Ciugo ciake cia mũico onongethita takemu Ana umye kegembe nayo wawe mwendwa Nagotinye Kĩara uginakyo. She was a dame that a man would pay even a 50 cents to have a look at her. Vadiare kia ukinya Nemwera viena gayo Nengo tweria molona ningene gomenya How deep your love could be. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your minds, my love. Agotinye Kĩara uginakyo. Geithĩkai mũno itonga cia Kiserian. Agotinye Kĩara uginakyo. Ema. Agotinye Kĩara uginakyo. Agotinye Kĩara. Gogoyo back to back. Nyĩmbo ici cietio nĩ andũ marathaka golf Limuru Golf Club
wendo wa cebe nä itonga itagwetagwo marĩtwani kahiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũmote mũciĩ kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũndige kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũndige ndiragotigire nĩ kwenda mĩciĩko iria wananjĩka ndiragotigire nĩ kwenda nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ ndiragotigire nĩ kwenda nĩ mũrĩa ũrainirie atĩ nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ ĩyo nĩ mbũthĩ watiga mũndũ akũria nĩkĩ ũkamwĩra katarĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ karĩkie tũteregaine nĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge cia mũrara nĩcio njũru nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge itwarĩrĩrie tũcokanwo nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge itwarĩrĩrie tũcokanwo nĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ wendo ũyũ waku ndikũwenda gũthimagĩrwo tambaki wendo ũyũ waku ndikũwenda ĩkavang'ara gwĩrĩe rũtũ wendo ũyũ waku ndikũwenda ĩkavang'ara gwĩrĩe rũtũ atĩ kĩu nĩ kĩnyũrũri nĩ mũrĩo ti kwenda njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte mwendwa kĩrimũ gĩtihũragwo njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi ngwĩre sori tũcokanwo njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi ngwĩre sori tũcokanwo marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sori yaku no yakanwa niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa cebecebe niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa cebecebe Limuru Country Club geithĩkai mũno arĩa mũrathaka golf Limuru Country Club ti Limuru Golf Club Limuru Country Club geithĩka mũno wini mera nĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ ndirĩ ndaigua cira wa wendo nayo nĩ tũgũcirĩra ndirĩ ndaigua cira wa wendo ĩnoyo nĩ ũgwetherwo njũng'wa ndirĩ ndaigua cira wa wendo ĩnoyo nĩ ũgwetherwo njũng'wa tũtikũgucanĩria wendo nĩ kũrĩa acio marĩ ithini tũtikũgucanĩria wendo ĩreke nyambe ndĩikarie tũtikũgucanĩria wendo ĩreke nyambe ndĩikarie kabisa niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa cebecebe niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa cebecebe niĩ ndũkũndoria rũmande wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane kabisa Janet Kamau ũcio nĩ mũrao
Love is unfair. Dear me, love is so unfair. If the one who loves so dearly cannot spare a moment for one's love, how I wish I had no heart to love. Every time I try to think of you and remember your glorious memories, tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. Itoga ciendaga nyĩmbo horeru. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love. Mbeca itiendaga inegene. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Na mbeca itionagio riũa yori. Morgan wabanga-inĩ atĩ nĩkĩ mũranyua. Nyua tu Morgan, nyua tu rũciũ nĩ Jumatatũ. Every day I make an effort, dear, to forget you and your memories. I can't, you are so dear to me, so lovely, I don't know what to say. Happy days we spend together, love, fun and laughter we share together, Mom. Come to me and let's repair the love that will last forever, nevermore. Kabisa. O ciugo ithatũ tu. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Geithĩka mũcina wa Kumist, mũcina wa Kumist. Geithĩka mũno, mbeca itiendaga inegene kana mũhũyũko. DJ Serious kuma Ruiru, DJ tani ũrĩgeria wone, mbia itiendaga inegene nĩ ciũraga. Tani ũkainũka na mbeca mũciĩ ũcoke ũkore inegene, wone mbia icio ikĩũra. Ciringi endaga handũ hahoreru, ndiendaga mũhũyũko. Thank you mũno mũcina wa Kumist. No wageithio nĩ wa Karende wa Ndeithi. Mũciĩ nĩ wotũgina ũtana Inoro FM, tabarĩra no ĩtagwo Ngogoyo. Thakende tigĩtiere kamĩrongo ĩrĩ na ĩmwe, Martin wa Murang'a Shato nĩwe timekeeper witũ. No tũraitĩka. Esther Thathi. Naroko kũhana atĩa. Wakinya Murwa Dikir, mageithia mũno. Wakang'ethe, mũthuri mwĩkindereku, agie gũcokia down memory lane. By the way, nĩ deliberate, ithaa rĩrĩ ndathaka nyĩmbo ici horeru nĩgetha irio ciĩkindĩre. Dame
Baraka Triza Jones. Sidiam Kirato Kumare Muru, Devi wa Wasis Gaitheka Dan Kegowero, Dharau Joroge na Geshua City Market. Nimwagithio ni Triza Jones. Madam J kwero wati agwake wora. Tutierega ine J oreo kuo. Besha idhoire inagane na mehemehe. Jose wa downtown grass wa nyerene wa igua. Besha itianda mehemehe. Moshai wa Kemani kutoka Juja. Asante sana Moshai wa Kemani kutoka Juja. Sidiam ne damu fevade kira idhato. Reketo kanagane ruaroro. Moigai wa motori muno ni rwembe kwenda muno roro. Ona jaba turutaga nayo wire gwitwa muhya wa maina. Aria murata makuhete ndeto. Marenda gotono hatu. Dirikana mwendo wakwa aria twagutanire. Naguthaitha ndukana ndirike. Yoririkana gashosho agiturathima. Agitwira tuthondeke mucii. Mutumia wari mwega uria wakurerire. Menya gukangorereria kirumi. Kae mwendo angwikitata na kwariria wakia. Ngoro getihotanaga. Angekoro ngogeteire kabau getwarie. Maronana maredu erero. Ema Dari munyendi tigakurira. Njuya tene onyendete. Nikigutwi kia wendo gikorago ngoro. Dari kwendete muno. Remboro unerwaga ne favorite ya Kama wa Maspika. Kama wa Maspika ya kurweda muno. Kim Robato, asante sana Kim Robato. Chea wa Kupet Kiabu ni arashokia gatho. Naga congratulate reo the marathuri rohede thurano cia Kupeta. Dari munyendi shainaga. Kekona niega kengaga. Matukumba gikeno the dimaige muno. Reke tukena nagere. Dari munyendi dhekagia. Kekona niega kenaga. Matukumba gutura the dimaige muno.
kabisa. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia bajeti ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50%. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi, na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũmenye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũkĩhagaria. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ni ule warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Muciĩ wa tũginotana na titagoko kũmagwo thakende tigetia ndagĩka 12 ndĩrenda angĩkorwo ndũrĩ ũra download Wigo ũguthũke harĩa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 nĩgetha ũkorwo ũgĩkenerera motungata ma Wigo. Ũkuo no camba, ũkuo nĩ ndereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki, na wĩta customer nĩ ũraheo cashback wona wathiĩ thabarĩ ũkĩhũthĩra Wigo. O rĩngĩ kũ download Wigo kuma Play Store kana App Store ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Everyone considered him the coward of the county. He'd never stood one single time to prove the county wrong. His mama named him Tommy, but folks just called him Yellow. Something always told me they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. It won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone, and Tommy's love was Becky. In her arms he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Gatlin boys came calling. They took turns at Becky, and there was 3 of them. Tommy opened up the door and saw his Becky crying. The torn dress, the shattered look was more than he could stand. He reached above the fireplace and took down his daddy's picture. As his tears fell on his daddy's face, he heard these words again.
Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a request ya gathe ya Kirinyaga rukinyira kanyire wa thoko ya Muthurwa. Just laughed at him when he walked into the bar room. One of them got up and met him halfway across the floor. When Tommy turned around, they said, "Hey, look, old Yellow's leaving." But you could have heard a pin drop when Tommy stopped and locked the door. 20 years of crawling was bottled up inside him. He wasn't holding nothing back, he let them have it all. When Tommy left the barroom, not a Gatlin boy was standing. He said, "This one's for Becky," as he watched the last one fall. Kabisa. I heard him say, "I promised your dad not to do the things you've done. I'll walk away from trouble when I can. Now please don't think I'm weak, I didn't turn the other cheek. And Papa, I sure hope you understand. Sometimes you gotta fight when you're a man." Guhoyo ne tate. Everyone considered him the coward of the county. Itheka muno Pau wa Uba we Duberi. Pau wa Uba we Duberi ni wagithio muno ni Bogua wa Digital guku Inoro FM. Train bound for nowhere, I met up with a gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns staring out the window at the darkness. The boredom overtook us, and he began to speak. He said, "Son, I made my life out of reading people's faces and knowing what the cards were by the way they held their eyes. So if you don't mind me saying, I can see you're out of aces. For a taste of your whiskey, I'll give you some advice." So I handed him my bottle, and he drank down my last swallow. Then he bummed a cigarette and asked me for a light. And the night got deathly quiet, and his face lost all expression. Said, "If you're gonna play the game, boy, you gotta learn to play it right. You got to know when to hold up, know when to fold up, know when to walk away, know when to run. You never count your money when you're sitting at the table. There'll be time enough for counting when the dealing's done." Ndelitwa ihora ne waigua. Ititaragirwa metha-ine. Now every gambler knows the secret to surviving is knowing what to throw away, knowing what to keep. 'Cause every hand's a winner and every hand's a loser, and the best you can hope for is to die in your sleep. So when he'd finished speaking, he turned back toward the window, crushed out his cigarette, and faded off to sleep. Then somewhere in the darkness, the gambler, he broke even. But in his final words, I found an ace that I could keep. You got to know when to hold up, know when to fold up, know when to walk away, know when to run. You never count your money when you're sitting at the table. There'll be time enough for counting when the dealing's done. You got to know when to hold up, know when to fold up, know when to walk away, know when to run. You never count your money when you're sitting at the table. There'll be time enough for counting when the dealing's done. You got to know when to hold up, know when to fold up,
know when to walk away, know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting when the deal's done. Gogoyo back to back. Katucoka Kenya. Tuma Amerika hanini. Cigwetetio nĩ ngatha ya Kirinyaga cia Kenny Rogers. Reke tuthie mucatha kwa Wanganangu. Ndiarĩrũĩ na ndiarĩ mũgũnda, ndaikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ, njetereire mũkwana Wangana mangathaganie mambingo kĩanda. Njetereire mũkwana Wangana mangathaganie mambingo kĩanda. Thengio muno kuria YouTube. YouTube ndirona mwikuo kwa fujo na kwa wingi. Geithika YouTube. Arothe murona Gogoyo live. Ageithikae. Garagande nyiki, kandire mbona wa kunyenda. Nitongo kuria na gĩtĩo na makanga nĩ wega tũikaranie. Nitongo kuria na gĩtĩo na makanga nĩ wega tũikaranie. Nĩ wega. Agenagia akiuga wona wa Kenya gakoe. Geithĩria Ngugi wa Mutonga. Wakinya Gatundu geithia Kamau akarugwa muno. Omwere Friday nĩ gachoma sufuria. No nginya Friday tũrĩa gachoma sufuria inshallah. Mũirĩtu nĩ niĩ wahenirio, gĩtithia kwanyu ngwetereire. Nitongo kuria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa. Nitongo kuria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa. Gogoyo Mekate. Shege wa cookies. Nĩ ũrarĩa nyama thikũ ici kweli? Inya mũjatha, shaita onindo gatige. Naigua tũnyina twa mũjatha na mani tũtũthambagia ndirathi. Naigua tũnyina twa mũjatha na mani tũtũthambagia ndirathi. Tũnyina twa mũjatha nĩ tũtũire. My cousin Daniel Itheji wa Kemani. Tanjĩra kana tũnyina tũu nĩ tũtũire. Tũu twa mũjatha. Gakoe, geithĩria Ngugi wa Mutonga. Kabisa. Kana kwa Roma na makana mũtugi ũrĩa wa Moshi. Kana kũringa wa kwa Roma na makana mũtugi ũrĩa wa. No tũraite kathengio mũno Mheshimiwa Joseph Karisho kuma kũrĩa Araria. Asante sana Mheshimiwa Peter Kenneth akwa kwa Gogoyo. Mheshimiwa Peter Kenneth nĩ wageithio nĩ Karaja wa Ndung'u wa Knox. Asante sana. Ndena thire wa rwĩmbo rũngĩ rũmwe rwa Wanganangu rũtagwo wa mathĩna rũgoka thutha wa mohoro ma thaa kenda. Mũciĩ ũyũ no ũrĩ ũmwe wa tũgina ũtana Inooro FM. Ndiarĩrũĩ na ndiarĩ mũgũnda, ndaikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ, njetereire mũkwana Wangana mangathaganie mambingo kĩanda. Njetereire mũkwana Wangana mangathaganie mambingo kĩanda. Maitũ nĩ aregire tũkerũre, maitũ augire ndĩngĩkerũrwo amu nĩ mwakunda mũno ndithemba kwoguo gũtirĩ gũkerũra, na nĩ ndona ndarakarĩrwo mũno nĩ ũndũ wakwa gũkerũra. Mũndũ gwĩtwo Gordon Ndung'u ekũrakara mũno aiguĩte ndĩ gũkerũrwo mena wa karĩ ndĩ nĩ mũciĩ wa ũtũgĩ no tana Inooro FM nĩ thaa kenda cia mũthenya no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho.
Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Mwĩrĩ ũrekwĩrwo nĩ wa mũrutani wa tene wa thukuru wa airĩtu wa Ng'araria kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ wonekana ũtiganĩirio mwena wa Ndarugo Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Na kũrarĩkana mũrutani ũcio manyitirwo mĩgwate ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ andũ matoĩkaine marĩ na mũtumia wake nja ya mũciĩ kwao itũra-inĩ rĩa Kĩhumbu-inĩ mwena wa Gatanga. Na mwandĩkitwo mwena wa Thika na Juja Moses Ngigĩ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Juja tũnyitane nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũtarĩrie makĩria ũhoro wĩgiĩ mwĩrĩ ũcio wonekana mwena ũcio wa Ndarugo. Ngigĩ geithĩka mĩaraho ĩno ta tũtarĩrie hihi makĩria mwĩrĩ ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũthamio kuma harĩa wonekana na hihi nĩ makinya marĩkũ maabitha a borithi matacũkĩtie nginyagia rĩu. Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithira ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Juja gũkũ tũkĩte tondũ nĩ kuma na ũndũ ũkĩhanĩkire kũrĩa mwena wa Ndarugo nĩ hakuhĩ na mũkawa wĩho wĩtagwo Ndarugo Motel no haha High Point Juja, na nĩ kũrĩa gũkĩonekire mwĩrĩ wa mũndũrũme wĩna ũkũrũ wa makĩria ya mĩaka 60, mũndũrũme ũrĩa ũrekwĩrwo ya gũkorwo arĩ mwarimũ kana mũrutani wa thukuru ũĩkaine ta Ng'araria kũrĩa mwena wa Murang'a, no nĩ retired teacher, na mwĩrĩ ũyũ ũkĩonekire ũtetwo thutha wa mũkawa ũyũ wa Ndarugo Motel, na nĩ mwĩrĩ ũroneka wĩna nguraro ta ya rithathi mbaru-inĩ, nĩ mwĩrĩ ũkiuma na thakame, no harĩa egũgĩtetwo ti taho ekũragĩirwo Jeff, tondũ no ta kũdampo kana gũgĩteo mwĩrĩ ũkire wateo hau. Na arĩa meyoneire ũhoro ũyũ nĩ marauga atĩ kana arĩa moĩ mũndũrũme ũyũ nĩ marauga atĩ mũtumia wake nĩ aramahũragĩra thimũ ũtukũ wa kĩndũ thaa 5 akĩmetia mbeca, no ningĩ thimũ yake ĩgacoka ĩkahora. Gũkĩrĩkana atĩ maya gũkorwo maranyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine hĩndĩ ĩrĩa marakoretwo makĩinũka kũrĩa mwena wa Kĩhumbu-inĩ, na rĩrĩa marakĩnyitirwo mĩgwate nĩguo mũtumia hihi aragĩtunyirwo thimũ na arakĩambia gwĩtia arata ake mbeca, no mũtumia nĩ agĩcokire onekana kũrĩa mwena wa Ruiru atarĩ mũgurarie mwega, na nĩ akiuma o haha mwena ũyũ wa Ndarugo. Jeff Muga mwĩrĩ nĩ wacoka watwarwo kũrĩa mwena wa Mountain Zuma, hihi tũgĩetereire maabitha a borithi makorwo magĩtwarĩria, na wona magĩtwarĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM maũndũ ũrĩa mekwĩyumĩria. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ nyambe gũcokeria mwaro ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Ngatho cia mwanya Moses Ngigĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mathingatĩtwo manyitanĩre kũgacĩrithia rũhonge rũu, kuona gĩthomo no rĩ igai rĩa bata rĩrĩa ciana cingĩgaya kuma kũrĩ aciari. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Kapsabet John Lelei, akiuga gĩthomo kĩngĩgacĩrithio ona bũrũri no ũhote gũthiĩ na mbere wega. Aheanĩte ũhoro ũyũ rũrĩrĩ kũrĩ na arutwo aingĩ a grade ya 10 matarĩ maraingĩra mathukuru ma senior school nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ta cia wagi wa mbeca cia bithi. Na tungependa tuweze kuwaenzi watoto wetu kwa kuomba waendelee kufanya kazi nzuri hivyo, na tuendelee kuwasaidia wanafunzi wetu, watoto wetu kwa mambo ya masomo. Najua masomo ni kitu kizuri, na bila masomo hakuna maendeleo. Kwa hivyo nafikiri masomo haya tuweze kuwapatia watoto wetu nafasi katika malezi, si ya shule tu pekee, lakini pia katika Kristo. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu kwamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Muga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gogoyo back to back. Kugenagia kana nyoe otonga wapia tete mwe tete muno
mbathi na thutha wa gweterera mbia ngĩkora tigiti nĩorire mwarĩ wa maitũ nĩaikire gĩkena ngoro ndaririkana rũracio nĩ ũtonga wa mayũ niĩ wa mathe na ndirĩ ndaracerio igua ngũgũyo kwagĩra gavana nĩ hanyumania njũrũraga ngĩcaria mũndũ ũmwe mwĩhokeku ndĩ wa kũgĩa mũkangai kanya na ndĩ wa gũtonga noge gũkũ thĩ ĩno ya mwathani gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku amune wa mathĩna nĩ ndegagwo ndiĩ wa mathĩna ndũre namo Kamau wa Karugo kuma Gatundu South nĩ wakena nĩ rwĩmbo wa mathĩna rwa Wanganango. Thank muno Fred Kona, nimepokea salamu zenu. Jaba wa makutano egukena muno audomwe na Sam wa Johi nĩ ũndũ wa public demand na ndeto iria iranginyĩra ayo akiongo no karakara mwanake na wa mũringeire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wa mũringagĩra nĩgetha mwendane. Mohoro ma hinahi marauga atĩa Mujuga nĩoneka kaunta-inĩ Mujuga ketha kĩrĩa wandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra ararĩa gachoma sufuria twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Yeah. Public demand yauga rwĩmbo rũrũ rũcokerwo na rũhũragwo ngogoyo ciothe. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Mujuga ekiambu road nĩho ararĩa gachoma sufuria arĩa handego na Wachira gĩtiga kũmũka na waigua tĩinĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Mujuga arauga pewa leta tulivyo nĩguo Mujuga aroiga ĩyo nĩ yakwenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Mujuga thikũ ici maceraga na Ngecũ wa Wambũi no gachoma sufuria mararĩa
Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagira Egore mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Yeah. Kali ni kali Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Kabisa Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Bernard wa Ng'ombe Mutiga Wemenyerere Munjuga DJ Flash wa Citizen TV Wemenyerere Munjuga Magaithia muno hauradi mawe Munjuga ni ono wa moitwa na hige ne wa Mario ni ona Munjuga Aliaga ukachoma sufuria Munjuga Kabisa Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Mama we Karia mbũri Munjuga Ate Munjuga one karwaka harĩa Ramigoera ha Jimmy Neho aranyua kimu Munjuga nĩ mũnyotuma Wakang'ethe Muthuri mwekindereku agĩgũcokia down memory lane Kabisa Ate kũmba ciarirwo atĩa No kũmenya ũrĩa kũmba ciarirwo Tataumĩirwo marũa nĩ aratakwa Kĩnarĩ tondũ kwarĩ na pate Na makĩnjĩra ndikanatige ngita Ngamahũrĩra ndaci ya macindano Makĩona marũa ti maiganu Nĩ wega mũke tuonane Makĩnjĩra ũgwĩti wa Njeri Nĩ mũnyaka tondũ wa gũgũkora Kũmba ciarirwo ciĩke atĩa Okay. Mũtinjĩre Eko chiamani wa kũmba Kwarĩ mũthenya wa Jumapili Ngĩona nĩ wega ndĩkinye kuo Ngĩonere kĩrĩa kũganagwo Ngainũka ngaheana rũgano Ngĩra Bosco witũ wa Njeri ndwara Woye manyanga na niĩ njoe ngita Tũthiĩ tũkamane ngere ikeno Mũndũ ũmwe ndĩagĩrĩrwo njĩra Kabisa Kaĩ mũtoĩ ũrĩa kũmba ciarirwo Cithiĩte kĩnarĩ Nyitĩte ngita yakwa na mũkwanjũ Bosco manyanga na kandi Tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩnarĩ Twakorire twetereirwo ta mbathi Twakinya Bosco akĩnjĩra Nĩwe kawega ũgwĩti wa Njeri No menye nama nĩ wangenia Ingiuma na iria ndagũitĩrĩria Kabisa Na twakinya twakenire mũno kwarĩa airĩtu athaka Tondũ theri wao wakagia ta tawa Gũtiarĩ tawa Ndaũrirwo kici nĩ mũirĩtu Ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya Iganjo rũcinĩ yurĩirwo Gũciarwo wega Oni cia igoro igaikara kwa memba nacio Kũmba ikĩrwo Tethi ngoro gwĩti Wa Njeri akĩigĩrĩrwo thũngĩ
nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu makiuga roketi wanjeri nĩ tũmũ tinangie gacunjĩ mũndũ ainũkie kwao tũrĩa keitũre ate koba ciarirwo ate Mohedo exhauster koba ciarirwo atea gũciarwo wega ta Triza Jones kabisa. Igua hau haha tiendaga koba aterere yarata kwa mwago nduonagio mbu ũka nake ona mbure ndionagio mwago koba nĩ ciatea thingo respect the wall Gogoyo back to back. Gogoyo netate. Onatiri akerera waciarire no ararera tinondekere mwago Kariuki ngwetha ngawaga atheni thinonieri nĩ kũrĩ mũthĩni wa ngoro na kũrĩ ũngĩ wa mbeca o mũndũ nĩ arĩ thĩna wake wanyona ngĩarĩria wa maitũ tingo mandĩ nacio nĩ mathabu ma kĩongo nũ witũ koima na njĩra kanyere gakagakwa gakũnyinia hĩndĩ ya thĩna mũbira ũyũ wa itonga na thĩni Ngai ũrithie ĩrũgwĩtiro mĩangita ĩtũhe mumokĩrĩra nĩ rwahĩngĩcanire ĩrwa mondo na rwagĩthi Gogoyo Kirinyaga Muiga no nginya ngoro ndĩ memba nĩ nginya ngabana korwo memba wa Gogoyo Kirinyaga Kayole munyakate ũgĩe mbeca na ũgĩe na thayũ Ngai nĩ mũiganania ndũkĩgaya magai merĩ kwa mũtheni gwĩ thayũ nacio mbeca kũu nĩ ũthoni watoka Bodengadi na Washimani akũrangĩre ĩma mũndũ ũrĩa ũrĩ na mbeca noyo ngiugo ndũ ũkĩigua aingĩrĩra hoteri-inĩ athuri mokagĩrĩria itĩ one wa mĩaka 20 ona gote wa mĩaka igana rũrũnĩ rwarundire coro kĩhuo kũrĩa kwariĩ rũgwĩtiro mĩangita ĩtũhe mumokĩrĩra nĩ rwahĩngĩcanire ĩrwa mondo na rwagĩthi mata Samuel Gathũmbĩ nĩ agĩire mbeca biũ aingĩra handũ rĩ andũ mokagĩrĩria itĩ Gathũmbĩ geithia gĩtungati Kanyira kũrĩ ũrarĩte ngoro mũndũ ũrĩ nduka na gĩthĩi no mũciĩ wa mũthĩni ndũkaigua mũrimũ wa higo Gĩkũyũ nĩ kĩoigire ũtarĩ kondo arĩ kagara mbeca ici kĩrĩ ciake mũndũ arendia mũrũ wa nyina kabisa Gĩkũyũ mbũri ngĩũra aimagwo thutha na makinya nĩ mwateire cia kũrũ mũkĩrũmĩrĩra cia mumo njũkĩ ngĩaimire mwatũ nĩ harĩ igongona rĩekagwo mwĩkirie rũng'ũrĩ-inĩ na mwamenwo mũtikemene ĩrũgwĩtiro mĩangita ĩtũre mũkĩrĩra nĩ rwahĩngĩcanire ĩrwa mondo na rwagĩthi Gĩkũyũ nĩ mwaigua mwamenwo mũtikemene atĩ mwaikirio rũng'ũrĩ-inĩ tũhe ũhoro kĩa rũtara rũrĩa rũracoka nĩ ũtũũro mũritũ Kĩgotho mata arĩa mũkũrũ mũru na kinye mũthuri ũrĩa mũgĩ nĩ ũrĩa wĩgayaga rĩ muoyo ũndathimĩre nyaga na kĩgamba ũnyonie ikinya
mucio ria ri kanoro thome tuhiu tutituaga kabisa. Rogwetiro miangita mwana wa kura ndutego na ndugakiregeira waciaritwo ri mundu mugo niwe twagitigeirwo kahiga kuru no taithe ni mateire marika makiuga marika ni mbeca irugwitiro miangita ituri muconairira ni rwaingicanire irwa mondo na rwagithi Morage wa Jimrad Global Security magaithia muno Jonyaga uriokia buge kegito Jogu wa maito arenda ciake arutara ithatu etia rwa gatatu Jogu wa maito Mosete Kariobagi kwerwo atia Rogwitiro miangita itore muvokirira ni rwaingicanire irwa mondo na rwagithi wahomero miangita itore muvokirira ni rwaingicanire irwa mondo na rwagithi dikeiro miangita itore muvokirira ni rwaingicanire irwa mondo na rwagithi rokera igagani Shesheni hakuwe nawe Wakaneve Muthuri Mwekidereku agiye gushokia down memory lane kabisa. Guhoyo metate maito tiga gwitigira wa mona hau tukinyete twererete na thina kuma tathutukania ya kuria na ikumbi noguo giana muigua ciamenyire kumatha kuria na kunywa irio ni ngogoyo ya igwa ireragira ruko-ini neka ya kuigana igenda kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogo tari kuria ngujigu akarani Guhoyo metate Maitwa iri mothire no tuko tamune koi mwego na rigito cia rigicanire othoni akirwa thie na mbura yure imurinde makinyai pare amugayo kabinde munu mutu Yathe anjega maitwa thire teikio na kianoi tugetigwo na baba na mware wa maito tugetigwo gutire ungiarutire ongerikoi baba ndaturumbuyagia turaga kwa ngatha ati ukabine muhonu mutu eithe Kamamba wa Isiolo aturaga kwa ngatha tangathe mwe ngumenya muno haria Roysambu nikio reka kwa ngatha Andorothu koronunga garore Kenya-ini baba kundete igere agambaga tanduthi maitanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio ari ngati thakame ria njuru inegene na beteka kwari gicanjamai baba kigoma muthuri gutharia kiurago cira wa ciro baba kiowo njera miaka itandatu tugitigwo riũa-inĩ na mwari wa maitũ Guhoyo metate watigirwo gicagi kia ndũrĩka cia mũng'ethoi kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari
Makĩhaka na njĩra baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua gĩkimako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ hoi ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩoirwo atĩ kũrĩa ũrũme ũũgĩ wa arũme wagĩrĩire mageca nĩko kũu kwambũrũka mwaria njarie Njogu wa maitũ ndũkamake ũyũ mũhonoki nĩruo rũracoka kabisa. Mũndũ gũkuithĩre no Ngai ũrĩ bata nake nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩmanagĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ mburũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ arĩa thũikagio tiwe gũaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtigandaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra mũtiga mwao akoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwe kabisa Zakendera itukireka 29 Martin wa Muranga Shuttle niwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ na angĩkorwo urutaga wĩra na thirikari ndũgathĩnĩke rĩngĩ nĩ mbeca no ũkombe ũkĩhũthĩra thimũ yaku mahinda-inĩ o mothe rũcinĩ mũthenya hwaĩ-inĩ ona ũtukũ ũrabatara kũhũra *531# *531# ũkorwo ũgĩkomba mbeca iria ũkwenda no ũndũ mwega nĩ atĩ wakomba mbeca icio tuge 20,000 ũkarengwo cia mũcara wa mweri ũyũ ũngĩ o rĩngĩ hũra *531# o rĩu My Mobi ina kusota Nĩitha rĩega rĩa gũkunya njongi request ya Njogu wa maitũ ũyũ mũhonoki nĩ rwĩmbo rwarĩ kũrĩa Heritage Naivasha Heritage Geithĩkai Jimmy tora koinaga twainire kwanyu njogo ikĩihũrwo irĩ njĩthĩ twarũthĩire Heritage ĩrĩ Naivasha atumiene mateirwo 13 korwo nĩ ndoĩ kũina ndĩmatigithanie ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnywa nyũmbaga Gĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩhĩtia ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai goma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo nĩ ithaa rĩa gũcikunya ikunyagwo ithaa rĩrĩ rĩa thaa 9 Njongi nĩ ikunywo kwarĩa kũrinũ iremba ikĩumwo mĩhuko mũithĩramu ũmwe akiuga no arĩ ngũrwe ngemi ciaigirwo mĩthwe gĩkĩre gandare rugarĩ wa nyondo Kariuki ndũngi mambũri kabisa Nyendire oiga nĩ nyinaga saroko ndoiga nĩ thĩnjo mayũkagĩre rĩa noru maitũ njĩraga mũriũ kinyaga mahora no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo DJ Flash nĩ waigua rugarĩ wa nyondo ndũngiuma mbũri kĩu nĩ gĩkũyũ rugarĩ wacio ndũngiuma mbũri mbenja wĩ karatina mũrimũ wakirio kĩinamia thoko korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka
Witu kiarutara mwera ni ule muthurere kabango mawe no ti muraika mugeni kaka kagisa reke tukaine muthenya tondu ni gwatuka no tukondwe tumwo Kenya no tukanana no ire maita semanagia mundu ari kunywa ni anywe na inukire muka uyu muhonoki ndariro tharia tekaga no ngai woma icio tutigire njau ni urathi urahinga no rahinga tukionaga nderiro ne soso jongi cie hende igakunyo ate mundu ni anyue no arikia kunywa ke atia nyua tu no arikia kunywa weke atia no cigo imwe cia gikuyu ti mundu inukire muka Yedi nakuga ne tukota igago horo iti cia kora maende itire cia hinya kindu kimurio getini na ngaragu korwo no jurio na ifasa ingega kothoni Yedi nakuga ne tukota igago horo iti cia kora maende itire cia hinya kindu kimurio getini na ngaragu korwo no jurio na ifasa ingega kothoni uyu muhonoki ndariro tharia tekaga no ngai woma icio tutigire njau ni urathi urahinga no rahinga tukionaga nderiro ne soso jongi cie hende igakunyo mundu gwitwore choje gakenete muno aona Anthony Ikonya wa kuria Kiambu Township akenete muno geithe kai muno haula Iboni Villa wakiri Kenya ajuithe uri kuma Daragwa kuma kuria Nyandarua County akenete muno Legi muno wakiri Kenya ajuithe uri magaithia muno Nyandarua mucai wake mania gukena muno aona ladi mawe haria Makuti makenete muno marauga rugari wa nyondo ndongiuma mburi na kindu ke murio gitininaga ng'aragu Shesheni hakuhe nawe Timo na Mburu negira request ya Macharia wa Mugo higura imirango Legio muno kuria YouTube Inora FM to live
Haya, aya, ingora imerango, namotige kerekodi, Simona neokitejeri. Aya, ingora imerango, namotige kerekodi, Simona neokite. Ate. Mugikunjo uko wapi Mugikunjo? Wesuga suga nirio eno menyendo koine kero wange. Enyambulisya oro yotitu iretora gasia biashara endeguo. Aya, ingora imerango, namotige kerekodi, Simona neokitejeri. Aya, ingora imerango, namotige kerekodi, Simona neokite. Nye boshito. Maroni kwira umeto kwero toke igwira henda wango wa makeri. Munya no yanja na toga twabero lenjo muthenya niguo. Aya igora imerango na motiga kerekodi Simona neokitejeri. Aya igora imerango na motiga kerekodi Simona neokite. No ucio hinga mirango riria Timona aroka. Kaya toi weru endaga mbea hiyo. Ate rugari wa nyondo ndurike. Wakine kudaroro enotigeria njawa tige guteta. Ndagotuma kwenya kenywa na kangaini ende muye mugambo. Ndakinya kwa muthaka eyo iria nyama na oke. Yarero jowa cia ng'ondu ya nuthu mumenye wa mwene areruo niguo. Aya igora imerango na motige kerekodi Simona neokitejeri. Aya igora imerango na motige kerekodi Simona neokite. Geithe kai muno chairman Jogona Mena Soja man marero aikwa wathuita ni mwageithio ni Senator Dr. Mugikunjo. Ona itine aromene agemoni legesikanyitero. Aya ingora imerango namotige kerekodi Simona neokitejeri. Aya ingora imerango namotige kerekodi Simona neokite. Muranga. Aya ingora imerango namotige kerekodi Simona neokite. Mombasa. Aya ingora imerango namotige kerekodi Simona neokite. Nairobi. Aya ingora imerango namotige kerekodi Simona neokite. Mushi watu ginotana Gogoyo back to back. Waigoko. Kinyadu mewoko studio makena. Amaro karwanie nonjoria tiga gocokia royo jora. Anakatore atererie twane ongingo tuthugune mokana gicunje. Ikiraga mithina rwere. Mithi cia girini. Aceitonga ya eka othani oyo ni ukue. Einagio mana. Einagio toho. Mwana waku mana cukuru itangia maya korutako. Na ng'ombe igere cia ngire ndie kabaho ikaroguo. Kabisa. Aceitonga ya eka othani oyo ni ukue. Ate itonga nä kä cieka ndienda kå igua itonga ikä gwetwo nä hiåhaga må no gå citetera nä kä itonga cieka athurinde moia mugambo tondu naruracio muretia na iretwara matukå maya maraika mweri na nuthu ä makahiåia ciande. itonga irahä kahä ka å thoni å kue ka itonga itarä ka nyamå ici maraika mweri na nuthu ä makahiåia ciande. karä itonga bonoko
Neitonga koko. Oye tudakoreria oigwe na ndukajere ole muthomi wendo mwairwo uguo tuhwiruracio ni rwake wendo mwairwo uguo tuhwiruracio ni rwake Ni rwake ruru rwetagio andu matineanwo tuhu oire tuvurera na oge na menya ndeyire nguo-ini umenya ndugakura one wikagira mithi na rwere na uinagio tuhu gukura ni kuru wikagira mithi na rwere na uinagio tuhu uguo mana tiakagire mithi na rwe Onduriwe oge na wenjo ni nyamora ndone turendi yondo itina cia kahua na ibuku ria bengi nawe wakuma ngwataniro ndore ondongekera mwenda rendie tangetomeka ithinga ikinya gukua kwayo atea rendie tangetomeka ithinga ikinya gukua kwayo ewa njogo nake enja gwakuro tangaba na wangogoyo wale wa maito ikanarua mbei iretwetana gwathi Nyamu mariu make ngotore tathubu wa thenge kabisa tondo moyo etie metari tathubu wa thenge walalo imona ne watora kiande orekererio tuleleno moikoro kanie na moigana no mekieto bue murekie rugendo kali ni kali Karaja Wadongo wa Nox anasema hivyo na moigana no mekieto bue murekie rugendo Johnny Praise wa Weru asante sana Salimia Dadi imona ne gwatora kiande orekererio tuleleno moikoro kanie na moigana no mekieto bue murekie rugendo na moigana no mekieto bue murekie rugendo waigoko kabisa mohoro-ini maitu ithare kihanda Idhaa rĩtigĩtie ndagĩka 14 ici nĩcio ndeto iria Jeff Monga wa Waithĩra egũka nacio thaa 10 mwĩrĩ ũrekũĩrwo nĩ wa mũrutani wa tene wa thukuru wa airĩtu wa Ng'araria kuonekana ũtetwo mwena wa Ndarugo Juja Kiambu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrio mekĩrĩre kũgacĩrithia rũhonge rũu na atongoria kaunti-inĩ ya Lamu kũmenereria mũrũgamo wa kĩũteti wa Rigathi wa Gachagua wĩgiĩ kaunti ĩyo ya Lamu macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa na mũndũ gwĩtwo Martin wa Murang'a Shuttle nĩ ũratũrorera mathaa nĩwe timekeeper witũ yatĩrĩrĩ mũndũ witũ
ni ndwagirwo korwo ugithinika riria ukwenda gutumana handu kugira kindu kana gutuma kindu ndirenda uhuthire Wigo njira njega thurime na jihoke kuya ukui neri na matereba mari na wigerereki na undu mwega na wa bata ni ati customers ni maheagwo cashback wona mathi thabari ciao na Wigo me download kuma Play Store kana App Store kana utumeretwo Wigo kuri namba 20425 onawe ukuwona ushaba. Wigo, let's go. Gukorane koru mundu aringanagirerio tangaita HM ni ingera tumu okegwa tumu tothiene kia HM kana kegwa tumu turare kugeithirie ndoka na ndirendera igwa macokio ikayoriganirwo iriguna nyendutio ndumwe imurata mwene ari thina Maya matube maya maboiro Nwena niye Januari wagakui maitho marona na mari nduiriro na mangi murata mwene ndaikanagio na njathi njagirwo ngukwekomeire ujogekerere na ndukamnyumie njake kimenyagwo ni mwene maya matube maya maboiro no turaiteka gukora ni kuru ngothejeire ngukuna kiria nyama na wakenywa thubu na wangaruruka auga uinuke kionje kirumaga muyuya ini turikanira itongairikanire kiroko kabisa maya matube maya maboiro Katiba thima moto akue murango-ini akundire mwaki takwa akwirire ciomo gĩcioma na mwaki kĩrimo kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ mũru maya matube maya maboiro ate kirimo kia Ngai mundu toĩ thimo ni moru kau ni kega ona mundu taramenya ndukaga ni kirimo kia Ngai kurane kuru niye HM ngatweka na itina takiondo engaringaniririo tangaita edi mweraga gukurane kuru maya matube maya maboiro kabisa kurane kuru cianungaga bonda cianyina warendire uciana nunga mayete unjogekerere na mwena wa raiti ndetoithiragira itherũ-inĩ ati no tugakurama uringanagĩrĩrio tangaita maya matube maya maboiro no ũngĩka wega wĩ mũnini ndũkaringanĩrĩrio amu ũkũrũ ũrĩaga nyinyi teka maũndũ mega rĩu wĩ mũnini ũkaĩ mwareire kĩtũreri twa gwitũ ikai atendera kaĩ mwareire kĩtondũ mwatendera atanyanya twarĩire matumbĩ na tũkĩrĩa ngũkũ nĩkĩo tũkinyaga na wenge kabisa maya matube maya maboiro nĩwaigua akĩarĩra atĩa Yejerebu Kamaru waigua akĩarĩra atĩa akĩhutio nĩ mwene na moko waigua akĩarĩra atĩa akĩhutio nĩ njorua na moko nĩwaigua ũrĩa akĩauga na magũkengeta ta mwera kĩrimo kĩa Ngai mũndũ ũtoĩ thimo nĩ mũru maya matube maya maboiro
Kabete wa Karoli, Muranga Digisia Maguru, Nyeri Gaki wa Tete na Mwaikara Iho. Sheshenia Obeire kabisa. Yo ene na mwira kigodho aringe mwana ng'ombe itanathie na rume ange mwagorea Wiria oyo mwagorea Wiria nĩ angĩindarĩrĩra Igua rwĩmbo kwagira Nĩkĩo nyendete ngogoyo yo ene thĩna rika mũngitĩre na mota mũgigie mbure gaitĩka thĩ mwagorea oyo mwago Wiria nĩ angĩindarĩrĩra Niĩ ngũtũra ndĩ mũngogoyo tene na tene nyĩmbo ici nĩcio ciakwa yo ena thĩna kayũka ngorire kũraya mũkuhi wa mũgamba ciũra mwagorea oyo mwago Wiria nĩ angĩindarĩrĩra Ona stress igĩthirire tene no wĩna stress agĩthikĩrĩria ngogoyo yo ene thĩna rika mũngitĩre na mota ndika na itĩrĩrwo ta nyũmba mwagorea oyo mwago Wiria nĩ angĩindarĩrĩra Waiza negengeroragĩrereria Garĩ batura ndĩgathiũrũrũke na munge Sama wokire itananyua iria rĩa rũme angĩ Igua marwĩmbo kũthakara Gogoyo damu, wangapi wanapenda gogoyo? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Kama wewe ni mfuasi wa gogoyo, beba mkono juu, beba mkono juu. Inua mkono kama unapenda gogoyo. Sitakulipisha gogoyo na itikikuja. Yo ene thĩna maitũ handerire na thĩna iria rĩa gĩthũri nĩ thĩna mwagorea oyo mwago Wiria nĩ angĩindarĩrĩra Gogoyo Festival coming soon. Yo ena thĩna maitũ haruga umena njairinga gone ota mwena mwagorea oyo mwagorea Wiria nĩ angĩindarĩrĩra Akorwo nĩ wendete gogoyo guoko igũrũ ndũkarĩhio Gogoyo Festival. Yo ene thĩna gĩcerwĩra ringire no ruma thĩra raithia nake mata mama mwagorea oyo mwago Wiria nĩ angĩindarĩrĩra yo ene thĩna mwanake ũrĩ guoya na ithe nĩ arĩ maugaga iria makanyua kũmwago oyo mwagorea Wiria nĩ angĩindarĩrĩra Waiza negengeroragĩrereria Garĩ batura ndĩgathiũrũrũke na munge Sama wokire itananyua iria rĩa rũme angĩ Mũgwara keri geithĩka mũno wĩ gatũndũ. Mũtigeithia mũgwara keri mwamuona. Na wanyoike wa Juja. Yo ene thĩna nĩ niĩ thuthagĩra na kĩara ngaikaria thĩ mwagorea oyo mwagorea Wiria nĩ angĩindarĩrĩra Kĩrimũ kĩa Ngai mũndũ ũtoĩ thimo nĩ mũru. Yo ene thĩna rika rĩa nyeni cia matanda ngĩonaga rika rĩakwa na ruo ya mwagorea oyo mwago Wiria nĩ angĩindarĩrĩra Geithĩka mũno Mr. Munyui, chairman wa Mofa Sacco. Yo ene thĩna kũrĩa tweragwo nĩ tũgathiĩ tũngĩthiĩ rĩu nĩ tũciaire mwagorea
Uyu yo mwago iria nĩrĩangĩindarĩrĩra Mwanya na handũ mũgekĩraga ngogoyo nĩcio niĩ nyendete na niĩ ngakũgucĩria rũrĩrĩ ngakũrehera yo ene thina ndaraga ngitheka na nyanya ngĩmũenereria ngĩgathiĩ mwago rĩa iria uyu yo mwago iria nĩrĩangĩindarĩrĩra waica ndege ngĩraragĩrĩrĩithia ngarĩbatura ndĩgathiũrũrũke na mbunge tamaokire itanganyue iria rĩa rũmĩangĩ nginya ndathigina ĩkĩra heho studio yo ene thina mwarĩ ũthekagia njama ya ita nĩamundie kĩrĩro nĩtwathiĩ mwago rĩa iria uyu yo mwago iria nĩrĩangĩindarĩrĩra Bogua mundu gwitwo Patrick Bogua ukiwa pale Magumu, asante sana. Umeinua mkono, naona umebeba mkono juu. Wewe ni mfuasi sugu wa gogoyo. Wow, rwĩmbo rwĩtagwo iria rĩa Ngai nĩ rwa HM Kariuki kwa riama ĩrĩa ĩtagwo ma gogoyo nĩ njaga nĩ therapeutic nĩ nyĩmbo njaga mũno. Mũndũ gwĩtwo Shikoroita, asante sana kutoka Gogoyo Kirinyaga, wasalimia sana mabeste wangu hawa wa Kirinyaga. Ameinua mkono wa Shieni hapa akiwa Saudi Arabia, asante sana wa Shieni, naona umebeba mkono juu. Gesho wa Sete Market, Gesho wa Mugo wa Sete Market unakenea inuete mkono. Jude Mwangi, asante sana Kirinyaga, naona umeinua mkono. Kama Ujarad ameinua mkono. Mwiruri wa Komodhai Munywa kuma Karatina University, asante sana Munywa wa Karatina University, naona umeinua mkono. Sabina Aderi kuma Korea Karogo Farm Thika Kiabu, hata yeye anainua mkono akiwa niendete gogoyo. Gogoyo ni very addictive, thegi wa mali wa farmyard. Mundu gwitwo Jack wa Forward na andu othe Forward mugeithike muno, naona wote mumeinua mkono. Mushie ni wotu ginotana Inoro FM. Tafariri ino itagwo gogoyo yatigia mathaa mangĩ merĩ amu tũrathiĩ nginya thinashara cia hwainĩ. Netha ikomi cia hwainĩ. Martin wa Murang'a Shato niwe timekeeper witũ muthenya wa ũmũthĩ. No tureka atia? No tureka ati no tureka atia? Jokeriai netha ikomi cia hwainĩ. No tureka atia? Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Mwĩrĩ ũrekwĩrwo nĩ wa mũrutani wa tene wa thukuru wa airĩtu wa Ng'araria kuonekana ũtetwo mwena wa Ndarugũ Juja. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ moretio mekĩrĩre kũgacĩrithia rũhonge rũu, na atongoria kaunti-inĩ ya Lamu nĩ mamenereirie mũrũgamo wa kĩũteti wa Rigathĩ wa Gachagua wĩgiĩ kaunti ĩyo. Ũragĩtwo na njĩra nĩ ekuraga thakame nĩ toima mũhure rithathi gĩthũri na mkũiyanĩte tegũkururĩtio. Sisi hatuwezi kuwa kwa safari ya kuenda Singapore yenye haina maji, Singapore yenye haina stima. Tuendelee kuwasaidia wanafunzi wetu, watoto wetu kwa mambo ya masomo. Najua masomo ni kitu kizuri, na bila masomo hakuna maendeleo. Kauli za Bwana Gachagua zinahatarisha amani na utulivu wa Lamu, kaunti ambayo tayari imeathirika kwa changamoto za kiusalama. Wabajuni hoye! Hoye! Lamu hoye! Hoye! Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Mwĩrĩ ũrekwĩrwo nĩ wa mũrutani wa tene wa thukuru wa airĩtu wa Ng'araria kaunti-inĩ ya Murang'a
nĩ wonekanire ũtiganĩirio mwena wa Ndarugu Juja kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrerĩkana mũrutani ũcio manyitirwo mĩgwate ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ andũ matoĩkaine marĩ na mũtumia wake nja ya mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Kĩhumbu-inĩ mwena wa Gatanga kũrĩa mũtumia wake acokire kuonekana mwena wa Ruiru atarĩ mũtihie orona hanini. Ndahũnganga ũhoro ndakĩigua kwao kũrĩa Gatanga Kĩhumbu-inĩ nĩ kwĩ mũndũ ũranjakĩirwo kũu na nĩwe ũmwe mena mũtumia wake magĩkinya kwao mũciĩ kũrĩa moimĩte na kuma hau itũũra rĩu nĩrĩanjĩrĩirie gũkĩũrũra kuma magĩthiĩ magĩkuo nĩ arĩa mamakuire na acoka kuonekana gũkũ nake mũtumia ngĩigua egũtetwo na gũkũ Ruiru. Ũragĩtwo na njĩra nĩ ekuraga thakame nĩ toima mũthece mũhũre rithathi gĩthũri kana mwena wa gĩthũri na magũrũ make nĩ moima nĩekũianĩte tegũkururĩtio. Mwendo zake ni friend family, so bibi yake alinipigia kitu 11:40 akaniuliza, Mary umelala? Nikamwambia kaniambia nitumie 20k na kama hauna umpigie mama mmoja umwambie akutumie unitumie muokoe maisha yangu. Nikamuuliza hani kwani uko wapi? Simu ikazimwa. Tuhoe thirikari thĩinĩ wa section ĩno gũkorwo na incidences cia dumping ya bodies. Ĩno nĩ section ya Kware na ũngĩrora ũguo nĩ ũrora gũtirĩ na manyũmba na gũtirĩ na andũ na gĩkĩ nĩ kisa gĩa kerĩ. Last year towards the end kwari na mũndũ wa dumpetwo just around this area na ĩno nĩ ya kerĩ na ũkiona nĩ mwaka ũrambĩrĩria tukahoya thirikari no enhance operations thĩinĩ wa area ĩno. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mathingatĩtwo manyitanĩre kũgacĩrithia rũhonge rũu kuona gĩthomo nĩ rĩo igai rĩa bata rĩrĩa ciana cingĩgaya kuma kũrĩ aciari. Rĩtana rĩkĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Kapsabet John Lelei akiuga gĩthomo kĩngĩgacĩrithio ona bũrũri ũyũ no ũhote gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aheanĩte ũhoro ũcio rũrĩrĩ arutwo aingĩ a grade ya 10 matarĩ maraingĩra mathukuru ma senior school nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ta cia wagi wa mbeca cia bithi. Na tungependa tuweze kuwaenzi watoto wetu kwa kuomba waendelee kufanya kazi nzuri hivyo na tuendelee kuwasaidia wanafunzi wetu, watoto wetu kwa mambo ya masomo. Najua masomo ni kitu kizuri na bila masomo hakuna maendeleo. Kwa hivyo nafikiri masomo haya tuweze kuwapatia watoto wetu nafasi katika malezi, si ya shule tu pekee lakini pia katika Kristo. Atongoria kaunti-inĩ ya Lamu nĩ mamenereirie mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua ya kuga arĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra kĩama gĩake kĩa DCP nĩkĩo gĩkayũkĩtirwo ciothe nene cia kĩũteti kaunti-inĩ ĩyo hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Makĩaria mwena wa Mombasa, atongoria acio maugĩte mĩario ĩyo ya Gachagua nĩ ya kũrehe gĩthagathago kaunti-inĩ ya Lamu kuona kaunti ĩyo ikaragwo nĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Na tondũ Francis Madi aratarĩria atongoria acio rĩu nĩ mahinyĩrĩirie Gachagua hoe mũhera kũrũmĩrĩra mĩario ĩyo ĩrĩa maugĩte nĩ ya ũcogeri. Wabajuni hoye! Waamu hoye! Atongoria ya akaunti ya Lamu makĩaria mwena wa Mombasa moigĩte mĩario ya Rigathi wa Gachagua kuga kĩama gĩake nĩ gĩkayũkia iturwa ciothe cia gĩũteti kaunti-inĩ ya Lamu nĩ mĩario ya kũrehe rũmena kaunti-inĩ ĩno ĩrĩa moigĩte ĩna ndũrĩrĩ nyingĩ. Tunatoa tamko hili kwa masikitiko makubwa na kwa hisia za dharura kufuatia kauli za kushtua zisizo na msingi wa kikatiba na zenye mwelekeo wa wazi wa kikabila zilizotolewa na aliyekuwa naibu rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana Rigathi Gachagua. Kauli zinazogawanya jamii hasa zilipotolewa na kiongozi wa kitaifa na aliyekuwa kushika wadhifa wa juu serikalini zimeweza kuchochea hofu, kutoaminiana na migawanyiko isiyohitajika miongoni mwa wakazi wa Lamu. Moigĩte mĩario na ya Rigathi ya kũrehe gĩthagathago kaunti-inĩ ĩno gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga kuo. Kauli za Bwana Gachagua zinahatarisha amani na utulivu wa Lamu, kaunti ambayo tayari imeathirika kwa changamoto za kiusalama, maendeleo duni na hisia za muda mrefu za kutengwa. Kama wao wamefinga Singapore, sisi tunauliza mtakutupeleka wapi Palestina? Tunataka jibu Gachagua. Kwa hivyo ikiwa Gachagua anajihisi yeye kwamba anaweza kuwa kiongozi kupeleka hii nchi kwa misingi anayofikiria ya kikabila na kishareholder, tunamwambia arudi akawe DC, ile kazi ndio inamfaa. Hawezi kazi ya kupeleka nchi. Baradhi na mbere na kuga nĩ nginya Gachagua ahoe mũhera nĩ ũndũ wa mĩario yake. Aombe msamaha kwa semi hizi za chuki na mambo ambayo anataka kutuletea pale Lamu. Pili, pia tunaitaka idara husika ya NCIC
imchukulie hatua kwa sababu ya kutoa maneno ya chuki. Sisi kule kwetu Lamu kikiumana sasa hivi hatuna pahali pengine tunaweza kwenda. Kwa hivyo Gachagua akome. Pia nataka kuwaeleza watu wa leo, yeye iwazungumza maneno ambayo ni ya urongo. Stay within your space, and if you want some translation or some dictation of what my brother here has said to be watered down, look for us. We shall come and tell you. Adoini ha Inoro FM kumago kugishoini kaunti ya Mombasa ni nditago Francis Madi. Jetokano no ithiete na mbere na gwithegea kiama-ini kia ODM iguru rigi ni mwerekero riku kiama kiu gikuoya mbere ya ithurano nene cia mwaka ukita wa 2027 na ihinda-ini riri mwari wa uria wari mutongoria wa kiama kiu Raila Odinga niwe Winnie Odinga mari na mũrũ wa nyina Raila Odinga Jr maratongoria mucemanio wa kiuteti kiharo-ini gia Kamukunji mwena wa Kibira guku Nairobi na mbeũ njĩthĩ arĩa marĩtie mũcemanio ũcio nĩ mamenereirie ũtongoria wa Oburu Oginga ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ wa Raila Odinga makĩonekana kwendekithia Winnie aiyũkie ũtongoria wa kĩama kĩu makiuga hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga arĩ muoyo matianyamaragio ta ũrĩa makoretwo makĩnyamario ihinda-inĩ rĩrĩ. Na yule mtu alikuwa karibu na baba akienda ni wewe Winnie Odinga. Kwa hivyo tunajua mahali Winnie Odinga ako ndio mahali baba alikuwa anataka chama cha ODM ikue. Kwa hivyo kama Winnie, sisi mahali tumekuona, tumeona baba Raila Amolo Odinga. Na pia tunawakumbusha kitu kimoja, baba alikuwa baba ya watu wa Kibra. Kwa hivyo wewe Winnie ni dada yetu. Mtu asikutishe tukiwa hapa Kibra. Tutatembea na wewe, tutakufuata na tutakushikilia. Mtu asikutishe. Jambo la pili, Winnie Odinga hapa Kibira kwa mara ya kwanza watu walibomolewa, party leader akiwa anakuja hapa. Tunabomolewa asubuhi, party leader anakuja saa 5. Haikuwahi fanyika wakati wa baba Raila Amolo Odinga. Tunaona vitu hizi vitisho ya kubomolewa ovyo ovyo, ya kukatiwa maji, ya kukatiwa stima ikome. Sisi hatuwezi kuwa kwa safari ya kuenda Singapore yenye haina maji, Singapore yenye haina stima. Tunataka Singapore yenye iko na maji, stima na kila kitu. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte mena mwĩhoko arĩmi a kahũa nĩ mekuona umithio mũnene magetha-inĩ mao mwaka ũyũ. Maugĩte mogarũrũku marĩa thirikari ĩkinyanĩirie nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ ũrĩmi ũcio ũrĩ njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, makĩũria arĩmi matige gũthũkangio na kana gũtema mĩtĩ yao ya kahũa. Mwandĩki witũ Jathan Kamau nĩ warĩ na riboti ĩyo. Arĩmi a kahũa nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere kwĩrutanĩria wĩra-inĩ wao nĩguo gũkorwo makĩgunĩka na magetha ma mĩgũnda yao. Rĩtana rĩrĩikĩtio nĩ Juliet Gathoni Kimemia kuma gĩkundi kĩa onjoria kĩa Chambers of Commerce rũhonge rwa Kiambu, akiuga thirikari nĩ ĩhĩtũkĩtie mĩtaratara ya kũgacĩrithia wendia wa kahũa. Koguo regulations nĩ irahingũrire njĩra ingĩ ti cia gũcindana no nĩ cia gũ-complement kũhotithia mũndũ gwĩkĩra kĩo. Kwĩna mwĩhoko mũno tondũ thirikari nĩ yahĩtũkirie regulations iria ciretĩkĩria mũndũ kwendia kahũa kũrĩa akwenda, iretĩkĩria mũndũ angĩhota kũgũra macini cia gwĩthĩĩra kahũa gake na package na kwendia supermarket. Tene mwendia wa kahũa angĩragerire through thathaitĩ na thathaitĩ nacio citirarĩ na mahinya, no mũhaka cingĩratwarire kahũa kũrĩa Coffee Exchange. Gathoni nĩacokete akoria arĩmi mũno kuma kaunti ya Kiambu gwĩthema kwendia kana kũrenga mĩgũnda ya kahũa. Augĩte nĩ matacũkĩtie makinya mandandũku ma kũgitĩra na gũteithia arĩmi kuona magetha maingĩ. Mũndũ ũrabanga kwendia mũgũnda wa kahũa atĩ atinangie broti through Chamber of Commerce and Industry nĩ tũgũkũhe investors ona mũndũ gũteithĩrĩria kũhanda kahũa kana karĩa komĩte gũgathondekerera nĩguo gũciara wega. To mũhaka andũ mathiĩ makanĩke kũrĩa gĩthĩi-inĩ.
nĩ tũrahotithia andũ gũkorwo na dryers ciao na twĩna cio gũkũ Chamber of Commerce and Industry kana Directorate ya kahũa gũkũ Ministry ya Agriculture. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ nake Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte thirikari ĩthiĩte na mbere kũgacĩrithia mbeca iria arĩmi marona kuma magetha-inĩ ma kahũa. Na Rais Ruto ni kazi ya agriculture, na alinieleza akaniambia, kwa sababu kwenu ni pahali ya agriculture, watu wanakuza kahawa, wako na manjani, wako na mahindi na mambo ingine, wewe nenda kuja hapa ujaribu kuwasaidia. Your Excellency, that is what I'm trying to do. In your term, we have seen coffee prices. Hata hapa juzi kuna factory moja hapa Othaya ndio ilikuwa the highest hapa katika Republic of Kenya juzi. Gerifa Trainor FM Jetago Jathan Kamau. Na riboti ya Jathan Kamau ni gũtũtirihĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 nĩ kwamũkĩra matamona cia handa thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM Jetago Jeff Moga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Guoyo nĩ tate. Kabisa. Kinyira kwito mojo mwana watoi na mwali wa Mungu. Mariko benga na tando so kiaga kukaiswagi ya batua. Ukako ina moko ikira nurome negejo. Ukako ina moko ikira nurome negejo. Acio nĩ andũ a mehe. Nĩyo egio mũno Gabriel Ithũmbĩ kuma kũrĩa Ndaragwa Nyandarua County. Ndamuno yakana maya kũrarũrĩra nyanyuo temaga mwene. Keno gĩciaria atagĩgĩtuĩka kĩa gĩgĩtuĩka kĩro. Rĩu nĩ Machako mũbarikana nĩ Gĩthumo. Rĩu nĩ Machako mũbarikana nĩ Gĩthumo. O kũrĩa ũgatũtwara. Wajohi 001 Sante. Ndamuno yakana maya kũrarũrĩra kayuga temaga mwene. Keno gĩciaria atagĩgĩtuĩka kĩa gĩgĩtuĩka kĩro. Rĩu nĩ Machako mũbarikana nĩ Gĩthumo. Rĩu nĩ Machako mũbarikana nĩ Gĩthumo. Rwĩmbo ũramisi tũcokere. Tajira kana rwĩmbo raiguo kĩenda rũcokerwo. Saminako nako kabisa. Rwĩtagwo mũgathĩ wa kuona. Ũteaga wa mwene. Gogoyo Metumi, good evening.
andu angogo metumine moigwa mugathe wakuona oteaga wa mwene ona nywe kerenyaga niguo ngumwira mugathe wakuona wikaga atia Boro wa Mugai geithania Kiambu High School Kerimo kia Ngai mundu otoe thimo ni muru thagio muno Margaret Thithi we kuria United Kingdom andu akwanyu gatondo magaithike muno thengio Thithi ugokari tugagweterera na wigo kuria JKIA ego tware onginya kwanyu gatondo na kwenda tukirane nenga akorwo ho Gogoyo back to back. Andu aria tukiraga rucine tene roro ne ruitwa angiko ukiraga rucine tene beba mkono juu Murata wako lewa leoli Nikere yako yoro Todori geno koe kiugo Koro ya kukuliolele Omudhenya jukagira rusini Okoko ya mbere Gabere yako na mihango Mihango ya kwenda pia Gabere yako na mihango Mihango ya kwenda aria tukagira rucine rwa tene na mihango ndigathira Njoroge wa Githiji watigio kiumia kimwe akorokagira ngoko ya mbere mkono juu wapi timu rucine timu Ngware Urianie ndekete kuona Indajale totikaigania Waga kario kanda ndege Waga ndege okera meli Urianie ndekete kuona Indajale totikaigania Waga kario kanda ndege Waga ndege okera ma atire uneni endelea damira wengi ate no cia wena ekagirie mwaci akahua na no arenda gakuota geke thioko kabisa murata wako rajirire kiria gitumaga ukire tu tene ne tukimura magatheti thutha ucio acokaga toro agaukira hindi ya uge waku ma tame haria Noxy Garden tae musiga show between arare yangoko eno ya guthiururuka na bajia nangeshwa wamboi no gachoma sufuria araria aria tukaraga rucine tena mkono juu ate no arahate kando mihaka nena eka ngiri
Tanjaki wa forward ena eka 500 cia macani. Kabisa. Eka na kiani wa muthithi ena eka 100 cia kahua. Kana Nderito wa Ihora ena eka 2,000 cia ngano. Shesheni hakuwe nawe. Ida ugere andu anyu kwa eri ikoreke inde mwere gyokaga tambo icio tuko siro ito thie na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige handũ hega na ithuĩ no kuo tũrorete Wale mũthenya wa kiumia arata ndahoreirwo thimũ ndathiĩte wĩra Mombasa maithori ukirwa na rwana yenya niturendekana mucii Juma Mombasa tukucio njeni ndorete Nairobi ciro witũ thiĩ na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige handũ hega na ithuĩ no kuo tũrorete Ciro ito Maitwa kejera mwana wakwa ndokarere maya mothe ndi magai Naturire maru nyumba ngereraga niĩ ngĩoya Ira Ngai ũrĩa wĩ igũrũ woia tũhe ũmĩrĩru Ciro witũ thiĩ na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige handũ hega na ithuĩ no kuo tũrorete Guoyo nĩ tate Ciro witũ thiĩ na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ no ngoro citũ irĩ hamwe Maitũ witũ ciana citũ nĩtũkũmicaga mũno mĩrĩ ndũkariganĩra No nĩtũĩ mũthenya ũmwe nĩtũkonana ikenero Na wake ni kwa heri mĩrĩ witũ bye bye Ciro witũ thiĩ na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige handũ hega na ithuĩ no kuo tũrorete Rwĩmbo ciaku nĩ Jenny Ciationo Ndigwa ndarĩ maithori kene ndĩwĩyũmĩrĩria ndũkarĩa thĩna ndĩ muoyo Ithuĩ twĩ ciũmbe cia Ngai na no ũrĩa ngĩenda na ithuĩ agethaga kũrĩa handĩte Kabisa Jenny angĩnyenda mũthĩ ũi ndingĩmũkararia Na gũtirĩ ũtangĩtuĩka wa ndigwa wĩyũmĩrĩrie Ciro witũ thiĩ na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige handũ hega na ithuĩ no kuo tũrorete Alex wa jamii kũhana atĩa Wanjirũ wa mũĩ na wa mbũi Ngeithia Ngogoyo metumi Ciro witũ thiĩ wega Ngai akũige handũ hega ningĩ akũhurũkia ũhoro Ona ithuĩ nĩtũĩ njĩra ĩyo noyo tũrorete no tũgacoka tĩri-inĩ
Nyakani ne diubure kesi yaku Shiro wito diena wega ithe twatiganire mere Ngai akuige andu ego na ithe no kwa turorete Dengo mosa kenya katha inyo andu aria othe nywe mokete ni undu wa gutumireria Nekonyitanira na ithe hinde yo yari yakira Ngai witũ amũrathime Mũnanirie wendo mũingĩ njeni ndikariganĩrwo Nyina wake ni gĩtĩo kĩa mũico nĩ mwamũheire Cindũ witũ thiĩna wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige andũ ego na ithuĩ no kwa tũrorete Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua ceceni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane Ngoro ndamenya ciana ciakwa kona gotiri urathoma irena mwaka kumarĩrĩa ciaingatirwo cukuru nĩũndũ wa ithe wao kwaga kũmarĩhĩra bithi ĩna nĩũĩ nĩ igũrũ rĩaku we mũirĩtu ũyũ atumia tũgwĩka atĩa na ndarora nĩngwona ũrĩ ũrĩtigwo riũa-inĩ ahana mwana wa ngoriai nĩamwairĩtu me thikũ ici maniarũrũ kwĩgaita kũigua nĩ ithe wa ciana ciakwa thũkĩtio kĩongo ĩnginya kĩriganĩrwo nĩ ngari cia kũmũinũkia Nguhoyo nĩ tate Goria nĩ kĩgeke wa mũheire gĩkĩga biũ ũkĩmũhumba maitho onage ingĩmwetangi akĩhana ta mũndũ ũtũraga rĩ mũrĩu tondũ ndarĩ ũndũ amenyaga ahanire ta kiro yagũaga ona kũrĩa ũrĩ nĩ wamũikirie mũhuko Githĩ tondũ hũragwo njoini ti cia magũrũ na moko ndiro-inĩ we na mũtũmaga nyonjo nĩ ndeto irio mũbundagĩa nĩkĩo mũngĩhĩtania mũthenya ũcio okaga kwĩruta mathata na niĩ ĩngĩragwo mũmunyo magego njĩkĩrwo mambũri ndakĩre mũru ũyũ Nguhoyo nĩ tate nĩ maingĩ we mwĩraga magonie na ngamenya ũrĩa tagĩrĩire gũthiĩ na niĩ handũ eteirwo matĩ tondũ ndĩ mũkoro kwenda kairĩtu gethi tawe no ngũkwĩra mũirĩtu tiga nĩ gwĩkemika no kehaka rangi mĩromo wĩ mũkũrũ karema tiga kũndorokaina maniĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ ũrĩa we ũtarekaga njoi enyuĩke kĩrabu ũkĩgana ũrĩa mwendete ũkiugaga atĩ kũrĩ ndũ maranyitwo nĩ thiũrũra mũno ũrĩa mwendanĩte ĩ nĩguo wothe ũrĩa ũkũmũrĩa ũtũtige riũa-inĩ rũrũ nĩ rwa Nguhoyo Divas korwo nĩ ũmwendete reke ngũtare mũirĩtu
wariganirwo biũ nĩ maica mataũni ũke tũnyitanĩre icembe tũrĩme hamwe tũrore kana ihi mũirĩtu no tũgĩe indo yona gũkorwo nĩ njũĩ wona tha icembe ũkũiga wendo menyo na korwo nĩwe ngatha ya mbaĩro gũtiga ndamenya wathe ũyũ woimire nakũ na korwo warĩ ikamba-inĩ ngũthiĩ nginya Mambatha na ndigũkũhenia ngwĩre atĩ nĩngũnina moka itamenyete mũthuri wakwa niĩ ngatumirwo atĩa. Gũcokia down memory lane. Mũndũ aikagĩrĩra ngĩnĩkĩ andũ aitũ mũtitĩre nama na mũtirugaga nyũngũ ĩmwe mũndũ arĩ na mũciĩ wake kĩmagetirũgaga rũĩ kĩondoria kĩũria kĩndongo kĩarĩire thumu nĩ ũndũ wa kwaga mayũ kĩrĩkwĩia ciaria ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩndũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ iba itiranaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku kabisa. Ikũrũga ti kwega ndiĩrũga kĩragire ũthoni na irũga na mũciĩ ũyũ niĩ ndikoima kuo ona gĩikia mĩgwĩta njege ndĩrekwe tarĩ gĩtũmi yumaga kanua ngairimũ mũkore mwana ndoraga na ndaigatwo nĩ mũrũme kĩrĩkwĩia ciaia ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩndũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ iba itianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku kabisa. Rũrũ nĩ rwa Gogoyo Divas. mũrĩa na gathĩ ndoĩ mũrĩa na kara nĩ kwĩhaiaga na mũrimũ wa mũcoka nĩguo kĩrĩaga mũndũ aciari nĩ ndamũtũma mũthiĩ mũkamũkanie tondũ mũthĩnio nĩ kwanarũga mũthĩnio nĩ wagi gĩkĩrĩkwĩia ciaia ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩndũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ iba itianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku. Nĩ waigua atĩ thutitiruo Kiambogo Sisters Gogoyo Divas hoye Gogoyo Gogoyo kindĩria gwaku Bale ya reke koneneo bale ya mũhu toyo bale ya
ruma niguo yone cia kwaria mbare anyita ngũĩ ici weri mwaria ciene rwariigagwo nĩ kwaria ciake ũikĩrĩ kwĩya ciaiya ciothe akĩrimũ no ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ ime itianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku haiya nĩ ũguo nĩ igana maramisi Kabera part 1 rũrĩa rugaga nĩ mũtugo woka na arũme nĩ mũngũrwenda rũu rwa mũtugo ũyũ woka na arũme arũme hũĩ wakome na ũraigua hau haiya ona gathani wa mũcamba nĩ mũira kabisa ndamũtũmĩte nĩ agũcokeria riboti wa mũtũma ekũrĩa gĩthongori geithĩka Muhesh ngwĩrĩga rĩrĩa twarĩ ngogoyo rwaka Gogoyo back to back arũme hũĩ nenguya mokwane ngũrũke nake nginya kĩndaruma mũrũme amuonage kiria ta njũkĩ mũrũme amuonage kiria ta njũkĩ mũikambera ĩndũke nguongore watata ĩndũke ngũtũme ũcio nĩ mũtugo wa kana arũme ako hihi tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene mũriĩke thĩnjũa mũkore mwana nĩ arũmwe kabaru ũrĩa atĩ mwana arũmwe kathagiro ona ngava na arũme kĩndũ ũrĩa atĩ mwana arũmwe kathagiro mũikambera ĩndũke nguongore na kunde rũhĩa watata ĩndũke ngũtũme ũcio nĩ mũtugo wa kana arũme aya kana angĩ tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene arũme arika rĩakwa hũĩ heo karũhĩa tigana na nyaga te mwĩthia nĩ ng'ombe ciene arakũraga ngũba mũikambera ĩndũke nguongore watata ĩndũke ngũtũme no wĩna gateni ũcio nĩ mũtugo wa kana arũme tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Manikush nĩko ingĩruta gateni Isaya tindaga kĩrĩarĩra auwi arĩ kĩandũbio kĩthitũ ndarĩ mũkorĩa wake bakũthiĩ na nyaga ĩno rĩa rĩngĩ bakũthiĩ na njerũ ĩno rĩa rĩngĩ bakũthiĩ na njerũ ĩno nyaga ũmwe ũrĩa njũĩ mũikambera ĩndũke nguongore njerũ nĩ kĩeka ningĩ watata ĩndũke ngũtũme ũcio nĩ mũtugo wa kana arũme tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene nĩ atĩa na inyuĩ arũme mwĩnakũ nyaga cia mũkwana ũcio wa itũro ndarĩ ũndũ atece ona kũmbarĩ mabetia make ngacagũrana kĩrĩonete kwanja nyua gateni mũikambera ĩndũke nguongore watata ĩndũke ngũtũme ũcio
akwire tene Kiarirwe Kiariro Kiandono Kiariro Kiandono nikio mukuria kiumurarega no kio mukuria ona gwakia no kio mukuria ona gwatuka no kio mukuria ona mwarega no kio mukuria Kiariro Kiandono Kiariro Kiandono nikio mukuria Gogoyo back to back. Nirwa Gogoyo Divas. Dinashara tigia dakika 18 Martin wa Muranga Shuttle niwe timekeeper. Egashari tiga kurumana okiwega nyane waku adeda kabutiane mondo nyamwe siatana ne wagituro wikamera endoke ngutume watata ethio kamukanie acha timotuga ne maramari Nyaga atene ate aweka Nithamo wa mwaniki geitheka kuma Donholm Niene ejoire ma Pio Ando wakwa mwiku Endere gwire wera kerende Atenyaga ndare ndo atase Nora mera mabetia makeno Asioko kauga nyaga ni waku Ikamera endoke ngutume watata ethio kamukanie Acha timotuga ni maramari Chuma Ndehera ima energy drink Netha ikomina mwetigetia Tithi na ashara Kadare gatenika Enyaga chamo kuana waituro Nione ninde mwise muno Twari na kema utikenya Endere batire munyambo na njara Wikamera endoke ngutume watata ethio kamukanie Ucio tibotugo ni maramari Atenyaga nikiweka na njara Aya Nemoigua ria kana njara cia Ego koko thigarigereria Nekenda woia nyagambia Sia ukiorea thoa gaituro Thiokenda cia kundo mbuya Twimetho wikamera Ndoke ngutume watata ethio kamukanie Ucio timutugo ni maramari Nyagara nyua gateni Chunga Na mutikere andu gateni ni gato No ithu andu agogoyo tuwe gateni Ndikanaigua mwiranite gateni ni gato Egachari nengoririkana Endere atware ngurubani Nachiare amagegania Waira kethia mucere Nokiura wikamera Ndoke ngutume watata ethio kamukanie Ucio timotugo ni maramari Matiwe gateni mutikamera ni gato Kau ni kaito andu agogoyo Ni kotororanagia wina gateni Uri okoiga mani gato Uri okoiga gateni ni gato Ni akanyona Tiga ngwerere okambatwo Ogatwario ware kiaraga Utiga ciana ikere thina Ni undu wonsori ucio weigirire wikamera Ndoke ngutume watata ethio kamukanie Ucio tibotuga ni maramari Wikamera ndoke ngutume watata ethio kamukanie Ucio tibotuga ni maramari Ni gathuba na gateni Tikio mukuria Keu ni twarega ni maramari Ngaigua mugite Tikio mukuria Keu ni twarega ni maramari Choma tumbu No wina gateni Ni gathubana Gatonyo kwina gateni Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Oyo ahikaga matuko atatu aria mwisho arahikete kuria gwogwitwo Rironi hakuhe na kwambira arakora kuu ni gwa gateni
Thekagia ndari ciene nĩ ũndũ kĩ ũkĩmainagĩra maitho kotarĩ thoni ũyũ ũtarutaga maitho gĩkoma we ndũkĩigua thoni Susana kana rũkobe nũkamwĩra kumagarie ũtarĩ waigua nĩ ciro ndiroigaga nongerea maĩ na mũtu. Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we nĩ ndari yaku wetha wĩtĩage nayo ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we ũcio no atũme nĩngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ nĩyo ngũtarũrĩire Cindiria na stocking na koseti nĩ itarũrwo mũndũ eka atĩ gateni akemenya na ndikanaigue mugĩte gateni nĩ gatũ mũreke maikare matekũmenya twireta gĩtheri gĩa ithinga Susana kĩrĩa gĩikagio ngundi na mwĩtũkĩri maringo itherũ ndũrĩoĩ na kũgwatĩria ũmũthĩ wĩkaboca rũciũ wĩrironi matukũ atatũ kwambĩra ciumia igĩrĩ nĩ ũrahikĩte tharũnika ningĩ ũrahikũkire mũndũ githĩ twatũmane gateni na karehwo ihenya ihenya. Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we nĩ ndari yaku wetha wĩtĩage nayo ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we ũcio no atũme nĩngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ nĩyo ngũtarũrĩire Cindiria na stocking na koseti. We go wenda gũtũmana handũ tũmana na we go. We go, let's go. Kĩrĩa ũkũmatũma megũkũreherwo harĩa ũrĩ kana tigua we go. Let's go. Uria Susana kaiyũ maheaga kĩ ndari ya mũndũ ĩkariganĩra kaimana akajia rwĩmbo rwerũ Susana Susana karĩmbi nĩ rĩkũmahutagia Susana ũkamahũgũria ciongoe ĩrĩma hana ta gĩkwa na mũkũngũgũ no ũtigithanagia Kenyambi wĩna gateni ndũkamere nĩ gatũ. Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we nĩ ndari yaku wetha wĩtĩage nayo ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we ũcio no atũme nĩngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ nĩyo ngũtarũrĩire Cindiria na stocking na koseti kabisa. Yaciũkire wiki Mũigai wa mũtũri mũno nĩ wageithio nĩ makuogo ma kũrĩa Thĩka. Mũigai wa mũtũri mũno wĩna gateni irenda kũmenya kũinũka atĩa Susana caria bodyguard gĩnotie no yakwa we agawĩikare o hau weterere gũkie ũgĩũka wiki ũgũtuĩte ũgũkĩgĩrĩra bakwa nĩgwa kumagarie akĩoha wa mathanĩko ũrĩa karĩ ino mũthĩ ũkũrĩa mũciĩ we rũrũ nĩ rwa Ngogoyo Divas. Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we nĩ ndari yaku wetha wĩtĩage nayo ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we ũcio no atũme nĩngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ nĩyo ngũtarũrĩire Cindiria na stocking na koseti. Samuel Njohi ndaramenya gateni reke ikare atoĩ mwĩrei nĩ thuhana na nĩ mwageithio nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Mheshimiwa wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro amewasalimia. Twireta gĩtheri gĩa ithinga Susana kĩrĩa gĩikagio ngundi na mwĩtũkĩri maringo itherũ ndũrĩoĩ na kũgwatĩria ũmũthĩ wĩkaboca rũciũ wĩrironi matukũ atatũ kwambĩra ciumia igĩrĩ nĩ ũrahikĩte tharũnika ningĩ ũrahikũkire Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we nĩ ndari yaku wetha wĩtĩage nayo ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we ũcio no atũme nĩngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ nĩyo
one mundu toy ni gatu takamau anjoki ndakerwo reke ye ikare atoy ona kenyomo wage chugo mandakerwo ni gatu kau ona yori wa metumba ndare aramenya ni gatu ona Maina Festas wake ya ndare aramenya waja we Festas Maina totikiendo amenya ni gatu gaka wewe wake ya Maina mutikamwira gateni we ndakamenya ni gatu mutikare kama menya ake ya gateni gaito iyo ne kodi to kana tikuo gogoyo ithuo tuene mutikare keke yara imenya gateni ithuo tororanagia we na gateni oguo tu ukamenya wori atia we na gateni waja wa seasons we na gateni kabisa. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Shesheni hakuhĩ nawe. One kũu nĩ kwa Mũgĩkũnjo na Ngeci wa Wambũi waigua gwetwo mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Mũciĩ wa Tũginota na Inooro FM tamenya nĩ ũrahĩtia angĩkorwo ndũrĩ ũra download Wigo, tondũ ĩno no ĩgũgũteithia thabarĩ-inĩ ciaku, biacara-inĩ ciaku, miumagarĩre-inĩ yaku. Gũthoka gwa Play Store kana App Store o download Wigo kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 nĩgetha ũkorwo ũgĩkenerera Wigo. Tiga gũikara ũguo mũndũ witũ, gĩa na Wigo. Let's go. Mũtikamere gateni nĩ gatũ. Nĩ maroria, nĩ ndona makĩũria nĩ gatũ kau. Ĩyo nĩ ruga itũ andũ a Ngogoyo. Gĩkunga wa Kariũki ndũkamere icio ndeto ũkira nacio ũguo cia gateni. Kũrĩkia tũrarĩkia Ngogoyo Divas getha tũingĩre Ngogoyo Gospel. Twathiĩ Gospel gũtirĩ ũhoro wa gateni. Kabisa.
Thinashara tigetia ndagika ithatũ. Thengio Martin wa Murang'a Shuttle niwe timekeeper witũ ũmũthĩ, na nĩ mwageithio nĩ mwacimi wa engineer Gĩtarĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Katari murio orainia goto ati ndauga thinashara aca thaa 11 katari gateni kai no toraiteka nitwarikia ithaa rĩa gateni ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa gospel mũkaririkanaga thaa 10 nginya thaa 11 nĩ ithaa rĩa gateni na mũtikamera nĩ gatũ ona mamũhũria wenda kũmũhĩngĩcoka mũra nĩ thubana nĩguo ndero agũtindĩka mũno mwĩre nĩ thubana nĩ ruga ya gũkũ ngogoyo-inĩ gũkũ ngogoyo nĩguo ithuĩ twaragia nĩ tũranagia no wĩna gateni ndikwenda kũgathĩrĩria mũno no gateni nĩ kega gateni nĩ biũ nĩ thaa 11. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru matinahota kwĩgwatĩra grade ya kũmahotithia kũingĩra university. Gũkĩra ũguo aciari nĩ mathingatĩtwo maingĩrie arutwo acio mathukuru-inĩ ma kothi cia moko nĩguo mahote kwĩyakĩra kana gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra oro ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ arunao arĩa marathoma kothi icio. Mwandĩki Sarume Murugi nĩ aratarĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩkĩtie gũikio nĩ anyiti itemi matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ kũhĩtũkĩra thukuru icio arutwo aingĩ nĩ mahotaga gũthomera kothi cia moko iria ingĩhota kũmateithĩrĩria kwĩyandĩka na ũguo kũmateithĩrĩria kuerera mĩtũrĩre yao. Na TVET nĩ nyamũ njega tondũ nĩ igĩthomithia kothi cia moko na Kenya no nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũra. In fact wĩra wa moko nĩ wĩra guarantee thĩinĩ wa mwana maica make mothe. Koguo no ndĩmehoe metĩkĩre gũtwara ciana TVET na Polytechnic cithi cigathome kothi cia moko.
riu kothi ya plumbing ni kothi ihũthagio muno no ibeca muno mundu akararira na mundu akagambia muhuko ona mafundi ma plumbing kuoneka makoragwo me thina muingi muno wira ta wa mafundi aya maturaga ngari mechanics ucio ni wira wina mbeca ni andu ingi muno tuigwe mekuna mena mbia muno gwakora na wangire mafundi ma thitima maundu mangi maingi mekite manene na magakagĩa na maundu manene muno okorwo ni mwanake ni athoma okorwo ni electrical wona aruta wira miaka 2 kana 3 akahingũra okorwo ni hardware anake mena akiri ni athomu ona kuhana oro uguo ni mathiete na mbere kuria thirikari kugia na mibango ya gutigirira ati mbeca ire ikoragwo ciamuriirwo gutwarithia mathukuru macio iciarekererio mahinda-ini maria magirire niguo mihango ya mathomo ikahotaga guthie na mbere thukuru-ini icio itari na mihinga yoyothe. Tungependa serikali kama unapeana ahadi, toa ahadi na uko na akaunti ya shule. Mbona pesa itoke Nairobi sijui ikutane na mwingine ndio itulewe hapo ipelwe mahali pengine? Uko na akaunti ya shule na shule iko na majina ya watoto ndakana wasaidike. Tungeomba serikali yetu tukufu, wewe unajua mahali kuna shida kwa TVET, peana pesa direct kutoka kwa Ministry of Education direct kwa shule. Hatungependa pesa itoke iingie kwa mikono ya wakora. Kwa hivyo tungeomba minister wetu wa education, higher education, tunakuomba kwa unyenyekevu, wewe peana pesa direct kutoka ministry direct kwa shule. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jitago Salome Murugi. Anyitite rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte mena mwĩhoko arĩmi a kahũa nĩ mekuona umithio mũnene wa magetha mao mwaka ũyũ. Maugĩte mogarũrũku marĩa thirikari ĩkinyanĩirie nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ ũrĩmi ũcio ũrĩ njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, makĩũria arĩmi matige gũthũkangia ona kana gũtema mĩtĩ yao ya kahũa. Mwandĩkitwo Jathani Kamau nĩ wore na riboti ĩyo. Arĩmi a kahũa nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere kwĩrutanĩria wĩra-inĩ wao nĩguo gũkorwo makĩgunĩka na magetha ma mĩgũnda yao. Rĩtana rĩrĩikĩtio nĩ Juliet Gathoni Kimemia kuma gĩkundi kĩa onjoria kĩa Chambers of Commerce rũhonge rwa Kiambu, akiuga thirikari nĩ ĩhĩtũkĩtie mĩtaratara ya kũgacĩrithia wendia wa kahũa. Koguo regulations nĩ irahingũrire njĩra ingĩ ti cia gũcindana no nĩ cia gũ-complement kũhotithia mũndũ gwĩkĩra kĩo. Kwĩna mwĩhoko mũno tondũ thirikari nĩ yahĩtũkirie regulations iria ciretĩkĩria mũndũ kwendia kahũa kũrĩa akwenda, iretĩkĩria mũndũ angĩhota kũgũra macini cia gwĩthĩĩra kahũa gake na package na kwendia supermarket. Tene mwendia wa kahũa angĩragerire through thathaitĩ na thathaitĩ nacio citirarĩ na mahinya no mũhaka cingĩratwarire kahũa kũrĩa Coffee Exchange. Gathoni nĩacokete akoria arĩmi mũno kuma kaunti ya Kiambu gwĩthema kwendia kana kũrenga mĩgũnda ya kahũa. Augĩte nĩ matacũkĩtie makinya ma ndandũku ma kũgitĩra na gũteithia arĩmi kuona magetha maingĩ. Mũndũ ũrabanga kwendia mũgũnda wa kahũa atĩ atinangie broti through Chamber of Commerce and Industry nĩ tũgũkũhe investors ona mũndũ gũteithĩrĩria kũhanda kahũa kana karĩa komĩte gũgathondekerera nĩguo gũciara wega. To mũhaka andũ mathiĩ makanĩke kũrĩa gĩthĩi-inĩ. Nĩ tũrahotithia andũ gũkorwo na dryers ciao na twĩnacio gũkũ Chamber of Commerce and Industry kana Directorate ya kahũa gũkũ Ministry ya Agriculture. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ nake Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte thirikari ĩthiĩte na mbere kũgacĩrithia mbeca iria arĩmi marona kuma magetha-inĩ ma kahũa. Na Rais Ruto ni kazi ya agriculture, na alinieleza akaniambia, kwa sababu kwenu ni pahali ya agriculture, watu wanakuza kahawa, wako na manjani, wako na mahindi na mambo ingine, wewe nenda kuja hapa ujaribu kuwasaidia. Your Excellency, that is what I'm trying to do. In your term, we have seen coffee prices. Hata hapa juzi kuna factory moja hapa Othaya ndio ilikuwa the highest hapa katika Republic of Kenya juzi. Gerifa Trainor FM Jitago Jathan Kamau. Matama mangĩ ũkũmamũkĩra wona cia handa thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gokinyo kya okahora
njokeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩ gakinya ngahurũke na Mwathani. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ikahoteka na nyote. Nĩ ithaa rĩa Gogoyo Gospel. Ũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesũ Kristo ikahotwo nĩ ũgenero kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku monyotokia ikahoteka na nyote. Etia rwĩmbo rwa gospel ithaa rĩrĩ rĩa Gogoyo Gospel. Gogoyo Metate. Yeah. Gogoyo Gospel. Shesheni hakuhe nawe. Tera kwero shine tana thereroka ona kana waine dumetana igera edio negwo tamwe koragwe nyitanite heune kiongeda ya 11th hour tera kwero shine tana thereroka ona kana waine dumetana igera edio negwo tamwe
Gogoyo Gospel. Motigere Betty Bayo 11th hour ndani ya Gogoyo Gospel. Wajiro wa Mui na wa Mboi riboro ria wetia ne ruo ruracoka back to back. Kaidariganirwo ndagutiganirie akirete uguo sonorithie tho ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria page ĩngĩ. Kaidariganirwo ndagutiganirie akirete uguo sonorithie tho ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria page ĩngĩ. 11th hour Kamake nadoga kwegoro mari oragerera kinyore matoria kirero nige otuko shine woga kyoge 11th hour namo akagayoke ori mware dokamake nadoga kwegoro mari oragerera kinyore matoria kirero nige otuko shine woga kyoge 11th hour namo akagayoke 11th hour ay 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 tarira bereria kyagai 11th hour morata wakora 11th hour tikemomania waku 11th hour kaidare karege 11th hour Gogoyo back to back kabisa. Niwega Ngai nĩkũkinya hau gũkinyĩtie na nĩwega nĩngũĩkĩria gĩothe ũhete ĩtĩ nĩngũthengerera rĩngĩ mbere yaku tondũ ndĩna ihoya rĩngĩ ngwenda gũkũhoya na ndagũthaitha ndĩnyihĩtie papa thikĩrĩria ihoya rĩakwa ndahoya papa ũhe thayũ nyamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩndĩrĩire gũgũtungatĩra ogo ingĩ gũtungata itarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma rorĩro kũrĩwe tondũ nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na tondũ warĩrĩrwo nĩ Daudi nĩwaiguire na nĩkĩoigire kuma rĩrĩa arĩ mũnini narĩo na mũndũ mwĩtigĩri Ngai atiganĩirio Chigwira the papa oingĩria wendi wakwa ihoya rĩakwa ndahoya papa ũhe thayũ nyamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩndĩrĩire gũgũtungatĩra ogo ingĩ gũtungata itarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma. Gogoyo Gospel Wajiro wa Mui na wa Mboi niwe wetia rũrũ thayũ rwa Charles King'ori mũciĩ wa ũtugino tana Inoro FM ithaa rĩa Gogoyo ya kĩgoco amu Gogoyo nĩtĩte Ngai kiumia tugaga nĩ kanitha na Gogoyo ndareke kwe moko-inĩ marĩa teti ndareke muoyo wakwa wonwo nĩ arĩa aganu acio manyotagĩra thakame yakwa Ngai
ĩndĩ ndahoya ũhithe mathagu-inĩ maku na korwo nĩ kũgwa reke ngwe moko-inĩ maku ihoya rĩakwa ndahoya baba ũhe thayũ nyamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũgũtungatĩra baba ingĩgũtungatĩra itarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma ĩkĩra ũira atĩ we nĩwe wanjĩtire torĩa watũmire Babuloni kũmenyeke atĩ Ngai wa Danieli nowe Ngai wa ma mamũikie irima rĩa mĩrũthi ũkĩmĩtwara take Jehova reke kũmenyeke nĩ ndĩ mwana waku ihoya rĩakwa ndahoya baba ũhe thayũ nyamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũgũtungatĩra baba ingĩgũtungatĩra itarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma kabisa. Nĩguo thayũ wa maumaga kwĩ Ngai. Ngogoyo gospel nĩ wega mũkamenyaga atĩ ngogoyo nĩ tambũrĩte na kenda Ngai na nĩ tĩte Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Tokoria makinya makwa nĩ ndagũthaitha baba nĩguo arĩa mendaga ngwe nĩguo mathekerere magĩe na ũira atĩ nĩ ũrũmbũyagia Ngai ũkĩndathima ndũkariganĩrwo kũhe thayũ nyamu gũtirĩ ũndũ ingĩhota itarĩ na thayũ ihoya rĩakwa ndahoya baba ũhe thayũ nyamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũgũtungatĩra baba ingĩgũtungatĩra itarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma ihoya rĩakwa ndahoya baba ũhe thayũ nyamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũgũtungatĩra baba ingĩgũtungatĩra itarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma Ngogoyo nĩ tate. Wakathe mũthuri Kibereku agiĩ gũcokia down memory lane. Mũciĩ wa tũginotana. Ngogoyo nĩ tate. Twĩna irwĩmbo rũrũ twĩ hamwe andũ a Ngogoyo nĩ twĩkaine na kũgoca. Gũtirĩ andũ magocaga wega ta andũ a Ngogoyo. Akĩrĩ kaũndũ ndĩmuonete nako. Ndĩmuonaga mũno mũtekuona ta ndĩramuona mũkĩgoca Ngogoyo.
Ane agua. Thegio muno muthuri gwetwa Mwangi GH wa Golden Green Properties Limited. Asante sana. Okugoca guo Mwangi witũ thengio. Yakera maiga mamuinire. Reke ithuothe tumugoce. Amen. Ema tutegũconoka. Tumugoce tutegũconoka andũ a Ngogoyo. Wenda kũrathimwo gocaga Ngai kwa mũcokagiria ngatho mahinda-inĩ mothe. Ngai niwe wĩna hinya na niwe mwene indo ciothe. Wenda indo ta goca Ngai. Ta mũcokagirie ngatho. Ndũkanakome na ndũkanokĩre ũtahoete. Na inyuĩ andũ a Ngogoyo ithuĩ mũtiũĩ thiri ĩyo. Mũtikĩambararie moko. Kayamba Afrika. Thiri nĩ Ngai, na Ngai nĩwe thiri. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees, but every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials, so you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Muciĩ watu ginotana. Na tita gũkũ kumagwo na ndigatiga kuga ũguo mĩaka ĩrĩa ngũtũra gũkũ ngũtũra njugaga tita gũkũ kumagwo tamenya nĩ ũrahĩtie tondũ rĩrĩ mũthikĩrĩria angĩkorwo ũrĩ hau ũrathĩnĩka ũrarigwo nũ ũgũtũma kũrehere kĩndũ ũkũhũrĩra ũthimũ okĩagĩre kĩndũ atware handũ tiga gũthĩnĩka rĩngĩ ingĩra thĩinĩ wa Play Store kana App Store download WeGo kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 nĩgetha ũkorwo ũgĩkenerera motungata ma WeGo. WeGo, let's go. Roro rutikorire thi agiginyani nimekaga atia kabisa. Neshiro wa GP agiginyani thĩinĩ wa Ngogoyo Gospel.
ati kayugeretie maigana ukaremwo nigetha ukue ngoro nigetha uikare o hau ukira ugerio ringi Thank you muno Reverend Professor Gafiro wa Gatumu. Reverend Professor Gafiro Gatumu kuma Kirinyaga. Netogiginya netu. Kana tigwa Bishop Kehuria wa Ngojiri wa IPC kuria Kakuzi. Ma ona tania madana rota na ndiatigire kurota aganagia kiuga agiginyani ni megwatagira kia hinya kiu urerireria kiu urenda giginyana na no kagia na kio ndugakue ngoro kayugeretie maigana wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane muciĩ gwatu Ginotana. Kĩhumo kĩriri thayo no tonga wende wende okeire toro wakwa kĩrathimo gĩaku gĩtire kĩeha na niĩ ngĩtua itua gũgwetagĩrĩra ndaugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ ĩkamatiga moko-inĩ maku Ngai ĩrathimaga rĩothe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue arata akwa na arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndĩkoguo niĩ ndĩmũrathime ndaugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ ĩkamatiga moko-inĩ maku Ngai toinei hamwe rũrũ rwa Henry wa Werũ ndikarĩa thithino yene wa Werũ hũĩ Gogoyo Gospel ũhoya yoya ũtarĩa Daudi nduka
manyime gĩa kũrĩa babakaiye na ndũkahe nyingĩ ndiganĩrwo nĩwe baba no tũmendũre wega-inĩ waku yarugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ingĩũkĩndathima no tonga mũingĩ ndũkanareke hinyĩrĩrie mũthĩni ũrĩa ũteithagia mũthĩni gũkũ thĩ waugire nĩwe anyitithagia itemi yarugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku no tũraitĩka thinacara yatigereka 25 wa kang'ethe oimire rũciũ rũcinĩ kũrĩ Inooro TV twakorwo na Bishop Gasha wa Njiriri mbere ĩyo nĩ tũgakorwo na Milka wa Boy wa Vimax Business Tours andĩka handũ ndũkanacererwo gũkĩra tene umũkĩririthayo no tonga we nĩwe ndĩhokĩire ũtũro wakwa kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩeha na niĩ ngĩtua itua gũgwetagĩrĩra yarugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ĩrathimaga rĩothe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue aratakwa na arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndĩkoguo niĩ ndĩmũrathime yarugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku ũguo nĩguo andũ a Ngogoyo tũroiga ithuothe ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai rwĩmbo rwega mũno rwa Henry wa Werũ rwĩtagwo ndikarĩa thithino yene ũguo nĩguo Tito wa Cai aroiga ũguo noguo mũndũ gwĩtwo Macharia wa Kenya Power kũrĩa Kiambu aroiga thengio mũno ona Mũchai wa Kĩmani noguo aroiga kũrĩa mwena wa Juja back to back Joseph Mũrwaru moko mega ma Mwathani igua rwĩmbo makwagĩra Ngogoyo Gospel arakai twĩgocere andũ a Ngogoyo wa Ekapaku kwa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩarĩ nyingĩ na ndana mũndũ wa thĩ moko mega ma Mwathani nĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte komereria moko mega ma Mwathani Sabina Nderi we Karugo Farm kũrĩa Thika kaba moko mega nĩ ũragoca ũngĩakũgoca Ngai ũgoce ũngĩ manyitĩte ngagĩa inya ndatirũka ndigũbaga nderereka ngarũgama mena hinya wa kũndira moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani angĩkorwo wĩ mũhũri wa biacara wĩ mũrĩmi ndĩenda ũgwe moko-inĩ mega moko ma Mwathani ndũkaigue hinya kũina rwĩmbo rũrũ hau nĩho kĩrathimo gĩkuma kĩa wĩra ũrĩa ũrutaga biacara na ũrĩmi waku moko-inĩ mega Daudierwo acagũre mwe maũndũ matatũ
moigireka Pamokoine mamwathani etha nyingi Moko mega mamwathani de mokoine moko mega manyitete komereria moko mega mamwathani. By the way, kuma ria ndambĩrĩria Ngogoyo Gospel nĩ nyonete ũgarũrũku mũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na maũndũ-inĩ makwa. By the way, kuma ria ndanjiri ithaa rĩrĩ rĩa Ngogoyo Gospel hena change nyonete mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na maũndũ-inĩ makwa. Kumbe kaba mwena wa Ngai mokoine mamwathani horeragio garathimo komererio mathĩna-inĩ tondũ ndĩ moko-inĩ mega moko mega mamwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte komereria moko mega mamwathani. Andũ a Ngogoyo moiga atĩa? Ũngĩaga kũgoca Ngai ũgoce ũngĩ na ndũkĩgoca mũndũ wa thĩ kana ũgoce ihiga kana mũtĩ. Tũtigoce Ngai andũ a Ngogoyo, twĩrathimirwo ithuĩ twĩkĩre indo mondo. Nĩ kabako kwa moko-inĩ moko mega mamwathani nĩ tondũ nĩarĩ tha nyingĩ na ndahana mũndũ wa thĩ moko mega mamwathani nĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte komereria moko mega mamwathani. Geitheka mũno Kawaya wĩ kũrĩa Ruai Irũngũ Kawaya ũririkane Friday kwĩna ũhoro ndikwanĩrĩra ithaa-inĩ rĩrĩ. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Gospel. Kawaya geithania my brother. Manyitĩte ngagĩa hinya ndatirũka ndigũaga nderereka ngarũgama mena hinya wa kũndira moko mega mamwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte komereria moko mega mamwathani. kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo nĩ tate. Ngogoyo back to back. Matuko mamondo ngaya magerire wiki
kandira gikano kia mwiri giothe gigathira biu andu agukuthi othe manota nyeki na guthaka wao othe utario takiro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoa gĩgaitĩka. Ngugoyo nĩ tate. Mũndũ akua mwĩrĩ ũyũ ũcokaga thĩthĩri-inĩ nayo mĩhũmũ ya muoyo ĩgacoka kwĩ Ngai. Andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki na guthaka wao othe ũtario takĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoa gĩgaitĩka. Kabisa. Ngugoyo nĩ tate. Gũkua na gũtũra muoyo nĩ watho mũnene twathĩkagĩre Ngai ũrĩa wathaga cierĩ. Andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki na guthaka wao othe ũtario takĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoa gĩgaitĩka. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Ngugoyo nĩ tate. Kabisa. Nĩngũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie kĩonere mũthamaki mũnene ndamũthaitha nĩnjiguaga. Nĩngũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie kĩonere mũthamaki mũnene ndamũthaitha nĩnjiguaga. Abba, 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 ndamũthaitha nĩnjiguaga. Abba, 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 kabisa. Dr. Kamau Walaneti thegio turokane rucio rucine kuri Inoro TV twakorwo na Bishop Gashawa Jiriri na Milka Waboi wagithingia rio rutha aguo magathiti tukamuramura na Benjamin Wangare kuri Inoro TV. Ndĩmũkaĩre nĩkũnyonia maũndũ manene na mehinya marĩtũĩ na ndamwĩta nĩnjiguaga. Anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩkũnyonia maũndũ manene na mehinya marĩtũĩ na ndamwĩta nĩnjiguaga. Abba, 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 Abba,
Philip Kimani aba rwimbo kwagira rwimbo guthakara rwimbo gukenia andu aingi no ndumiriri ndiona hangirwo kigoco kiu ni biu ni kabisa ni tate Otumia Nariganero Emanoria Eshareire Nowe kuga Tangediga Nadamwetanya Chigwaga Otumia Nariganero Emanoria Eshareire Nowe kuga Tangediga Nadamwetanya Chigwaga Thegio muno Emuro Dekira Mwalimu Karanja, Ticha Karanja, Ticha Godho, Chef Kanyi, Kopro Dawa na Stephen Munana Ngaruya wakiwa Emuro Dekira Naroko County. Asanteni. Engineer Makadam Sinyaga, asante. Kerenyaga Gogoyo hiyo. Naona mko wengi, mumekuja kwa wingi. Watu wa Kerenyaga muri aigevio nendamugeithia kejumura muri yega Orohinya Wakewa neo Ondo wathe Ungitwekatia Ya mungwana Wanyarireka Ndamwetanya Jigwaga Orohinya Wakewa neo Ondo wathe Ungitwekatia Ya mungwana Wanyarireka Ndamwetanya Jigwaga Aba Tafarire riracoka ni ya Kiriribi thutha wa Gogoyo Gospel. Thegio muno Boniface Gikandi kuma Murang'a County. Mundu gwitwo wa weru wa Jawa Seasons. Thegio muno wa Jawa Seasons urathikiriria Gogoyo na muthuri ogwitwo Jojo Broka Nene Titi Roisabu Samikras Wanu na Tosh Mariganero Emwanoria Eshareire Nowe kuga Tangediga Ndamwetanya Jigwaga Otumia Mariganero Emwanoria Eshareire Nowe kuga Tangediga Ndamwetanya Jigwaga Asante sana Philip Kimani. Rwimbo abaro akenie ginya Jemo arekerereshua Jemo wa the best restaurant kerereshua arajira no gutata na kugosha ona shege wa cookies no kugosha na negwenda kuheana pole sana kuria Banana ndumiriri ya mashaka ya mamutigaire Jega wa Gatha. Andu maracemania gwake Banana hakuhĩ na Karuri Primary School na kahurũkio muthenya wa Tuesday jiko mugunda-inĩ gwake. Pole sana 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 Jega wa Gatha akuria Banana. Aya ni andu ngumenya poleni sana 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 watu wa Banana huko Kiambaa.
mucio no uri omwe hotugi notana Inoro FM thinacara ni weyo tigitie ndagika 5 tafarira ire racoka ni tafarira ya Kiriribe wakang'ethe ni oimira turokania rucio rucini kuria Inoro TV. Bye bye, thiaga na kihoto.